Makarutĩre Jehova igongona rĩa mwaka o mwaka ona kũhingia mĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtire. Ngai tũhoe. Thengiũ Jehova tondũ ũrĩ mwega rũcinĩ rwega nĩ ũrokire watwarahũra na watũhe mweri ũyũ wa August na twoka mwathani gũthathaya nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova tũngĩhoya your presence mwathani ĩtũtongorie na ũtwĩke wega tondũ wĩ Ngai kũna. Ona arĩa mwathani me njĩra-inĩ magĩũka Jehova magitĩre tondũ wĩrĩkaga manene mothe marĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ Jehova twamahotha moko-inĩ maku kiugo tũrĩigua nyĩmbo iria ino cia gũkũgoca mwathani reke marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ makorwo nĩ magũkũgocithia tondũ wĩ Ngai kũna na weka ũguo ngumo na ũgoci iragũcokerera tũhoya macio nĩ marĩ manini nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ithe witũ ũrĩa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo na mũki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene amen. Tũkwambĩrĩria na church choir, sorry, praise team, sorry, sorry. Tha ciaku itirĩ mũhaka kuona atĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhei hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ugire mĩaka yathira yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ warĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩka oro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania we mũrangĩri rangĩra Irĩmomoka. We mũrangĩri. We mũrangĩri, ndakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩmomoka. Mũrangĩri. We mũrangĩri, ndakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩmomoka. Mũrangĩri. We mũrangĩri, ndakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩmomoka. Gakana gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ, gakana gĩkĩ ũnjarĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ, nĩndareirwo haha ya mwana mũnini, kĩonia wega wakĩo ĩna gũtũraga gacoka gacoka menye wega wonekaga Tũgũthiĩ na mbere na mahoya kũririkana ũrĩa Mwathani atwaharahũrire, tũmũcokerie ngatho. Mwathani agocwo. Tũcoke hau hangĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gwakĩrwo kĩgongona kĩega. Mwathani agocwo. Nĩ twaheirwo mũndũ wa gũtũrangĩra. Mwathani agocwo, na nĩwe Jesu Kristo. Tũgĩcoka tũkĩheo mũtongoria wa gũtwakĩra kĩgongona kĩega ũũ, tũkaga tũkagoca watheru. Mwathani agocwo. Arĩa marĩ ho, Mwathani, twamacokeria ngatho na twamaneana kũrĩ we, Mwathani, nĩ gũtwakĩra kĩgongona gĩa kũrehaga mabataro maitũ. Mwathani agocwo. Ndagĩka 5 mũndũ atware mbere ya Ngai nĩ kũmwarahũra, icio ingĩ tũroke tũririkane kĩgongona. Mwathani agocwo. Era ndacitũ nĩ twamũneana kwĩ Mwathani. Mwathani amwĩke wega na amũtungatĩre na amwĩke maũndũ ma ũtugi. Mwathani agocwo. Ndagĩka 5. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ, kĩgongona gĩkĩ ũnjarĩrĩrie, kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ, kĩgongona gĩkĩ ũnjarĩrĩrie. Awa mũthingu, nĩ twoka, Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ gũtwarahũra o mũndũ o mũndũ ithe witũ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa ithe witũ. Twaneana mĩtũrĩre itũ mwathani moko-inĩ maku mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku ithe witũ. Mwathani watwarahũra Jehova Ngai. Wacoka watũkinyia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Jehova Ngai. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho mwathani. Twaiga nĩ wagĩrĩire mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega ithe witũ, nĩ wega mwathani ona nĩ gũtũhe mwathani mũtungatĩri witũ ithe witũ. Kanitha waku mũtheru mwathani ũtuĩke wa kũiganĩra thĩinĩ waguo Jehova Ngai. Nĩ twaneana mwathani kanitha witũ Jehova Ngai. Tũkĩririkana arĩa matũtungataga kanitha-inĩ ũyũ mwathani. Kumia mwathani kinya mwathani kumia mũtungatĩri witũ mwathani o kinya mwathani mwarimũ wa Sunday mwathani othe ndungata icio ciothe ciaku ikundi-inĩ ciothe Jehova Ngai twacineana kũrĩ we mwathani twaneana kanitha waku mũtheru ithe witũ. Nĩ wega mwathani nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho citũ ithe witũ, amũkĩra ũtugi waku ithe witũ, amũkĩra mwathani kwambarario gwitũ nĩwe ithe witũ. Nĩ wega mwathani nĩ mwathani nĩ twaiga nĩ thengio ithe witũ. Ririkana mwathani bũrũri ũyũ witũ ithe witũ, ũrĩa mwathani watũheire Jehova Ngai, ũrĩa we watũheire mwathani bũrũri mwega mwathani, wĩ iria na ũkĩ mwathani, kũrĩa kũngĩ twanaigua maũndũ mwathani, no bũrũri ũyũ witũ mwathani nĩ ũtũgitĩire na ũgatũhe thayũ ũrĩ Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho citũ ithe witũ mwathani, nĩ tũkinyĩte rĩu ningĩ handũ tũkeana mwathani atĩ tũngĩtongoria ũtarĩ ho ithe witũ. Woi mwathani twakũneana bũrũri ũyũ witũ ithe witũ, twaũneana kũrĩ we ithe witũ mwathani, ũngĩtuĩka mwathani wa gũtũgitagĩra mahinda me mothe ithe witũ. Twambararie mwathani kinya anene acio aitũ Jehova Ngai, mwathani acio watũthurĩire tondũ ti ithuĩ twehotithirie ithe witũ. Mwathani ũngĩtuĩka akũmenya ithe witũ, nĩguo mwathani matige kwĩona mone hinya waku ithe witũ. Nĩ wega baba, nĩ wega mũtungati ithe witũ. Twacoka mwathani twaneana mwathani kinya mĩciĩ itũ ithe witũ. Mwathani tũnĩgitĩragĩre baba, kũu nĩkuo mwathani kĩgongona kĩanjagĩrĩria ithe witũ. Mwathani rekage mwathani ũgatũtungatĩra na tha ciaku ithe witũ. Twakwambararia na twagũtĩa ithe witũ, tondũ wĩ mwega mwathani na wĩ mwĩhokeku ithe witũ. Tuonekanagĩra mahinda me mothe mwathani, rĩrĩa moritũ moka mwathani twagũthaitha mwathani ũgakoragwo hamwe na ithuĩ ithe witũ. Rĩrĩa moritũ moka mwathani ũgatuonekanagĩra mwathani witũ. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku ithe witũ. Mwathani cigitagĩra mwathani mwathani citungata mwathani na wendi wako mwathani, reke matikanatuĩke a kũũrĩra maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ ithe witũ, no ĩndĩ ũkamarigicagĩria na thakame yaku ithe witũ. Mwathani twakũneana arĩa mwathani ona mwathani kinya arĩa bũrũri ũyũ wothe Jehova Ngai, rekage makamenya mwathani nĩ makanitha no kuo rĩũrĩro rĩega, nĩkuo kĩgongona mwathani mũndũ oragĩra mwathani akahonokia muoyo wake Jehova Ngai. Nĩ wega ithe witũ, nĩ twaririkana mwathani arĩa me mathibitarĩ ithe witũ, twamaneana kũrĩ we ithe witũ mwathani, ona arĩa maramatungata mwathani, ona mandagĩtarĩ ithe witũ mwathani, no tũkinye handũ mwathani mone ta makinya mũico mwathani, no ĩndĩ Jehova Ngai twamaneana kũrĩ we mwathani, we nĩwe wĩna kiugo kĩao kĩa mũico mwathani. Mwathani twakũhoya na twagũcokeria ngatho tũkĩmaririkana mwathani. Nĩ wega ithe witũ, twagũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ mwathani ciana icokete gũcoka mĩciĩ ithe witũ, twamaneana kũrĩ we tũrie kũgitagĩrwo nĩwe mwathani. Na ithuĩ aciari Jehova Ngai no tũremwo mwathani nĩ kũmariĩra Jehova Ngai, no ĩndĩ guoko gwaku kũrĩ tha nĩkuo kũrĩtũmaga mwathani ũtuĩkage wa kũmagitĩra ithe witũ. Mwathani twĩkage mwathani ndungata ciaku ikiumagara na igĩcoka ikarangagĩrwo nĩwe mwathani. Mwathani twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Ririkana mwathani ũrĩa gũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, twamwambararia na kũrĩ we ithe witũ, twamũnenehia na kũrĩ we mwathani. Rekage mwathani atuĩke coro mwathani, no ithuĩ na ithuĩ mwathani tũtuĩke mwathani akũgunĩka nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Twakwambararia na twagũtĩa tuiga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũcokeria ngatho na tuiga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũneana moko-inĩ maku, ũngĩtuĩka mwathani wa gũtũma mwathani ũtuĩke ngũrani na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, no ĩndĩ ũtuĩke mwathani akũkwamũkĩra mwathani. Reke kĩrĩa tũkũihũrĩrwo mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũtwaratwara hau hangĩ mbere mwathani, tondũ tũtarĩ nawe nĩma tũtiĩhota ithe witũ. Twakwambararia na twagũtĩa ithe witũ, tondũ we nĩwe Ngai ithe witũ na nĩwe baba witũ na nĩwe twĩrĩrĩragĩra ithe witũ. Twakwambararia na twagũtĩa o wega-inĩ waku na mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Wega igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Choir, please. Na Peniel District meheragĩrie. Church Choir. Church Choir, please. Ciana, please. Unjala hore mwathani unjara hore yetereire Jesu Ciana, ciana, please, ciana. Ciana. Unjara hore mwathani unjara hore yetereire Jesu kuigua mũgambo waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩrio ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Ciana mũrĩ ega? Ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa mwathani. Ĩ version ĩyo no no kanda ĩno yũĩ, aya angĩ matiũĩ. Nĩmwaigua ũrĩa njũria? Ndamũria wĩ mũrĩ ega, anjia ĩ we wĩ mwega na ndĩ mwega ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Bwana asifiwe. Mko wazima na Yesu? Okay, okay. Nĩ amendete kanitha ũyũ wao, ũyũ wa PCA. Nĩ igana mawendete. Kanitha ũyũ wa PCA. Mnapenda hii kanisa? Kabisa. Pio. Kwa nini unapenda hii kanisa ya PCA? Kwa nini? Unaipenda tu hivyo tu. Unapenda kwa nini? Eh? Ati hivyo tu. Hivyo tu. Eh? Tunaipenda kwa sababu gani? Oh, unaipenda kwa sababu ndio kanisa ya baba. Ithe wa kanda ĩno nĩ ngwenda kũmũmenya ũhoro ũcio ũhoro ũcio nĩ mwega. Eh? Baba wa hapa na baba wa mbinguni. Ah, ah, this is amazing. This is amazing. This is amazing. Niĩ ndũrĩte kanitha-inĩ ũyũ niĩ ũguo mũranyona. Ĩĩ, church school, brigade, youth na nginya haha ndĩ na kanitha ũyũ nĩ mwega mũno. Na niĩ njĩtagwo Mũcangi, atĩ njĩtagwo atĩa? David. Aha. Parish ĩrĩa ndungataga ĩtagwo Riara Ridge. Atĩ ĩtagwo atĩa? Riara Ridge. Presbytery itũ ĩtagwo Gĩthũngũri. Ĩtagwo atĩa? Gĩthũngũri. Aya, kanitha ũyũ witũ wĩtagwo atĩa? PCA Karatina? Ah, PCA Karatina Church. Aha, okay. PCA Karatina Church iko kwa parish gani? PCA hii Karatina Church iko kwa parish gani? We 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 ah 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 tutikinyite hau, tutikinyite hau. Parish. Hii ni Karatina PCA Karatina Town Church. Iko kwa parish gani? Haya, mutiwe we parish ĩrĩkũ? Ndotikĩnjĩre eh mabeste wa mine. Iko kwa parish gani? Ha? Hii hii church iko kwa parish gani? Hii PCA Karatina Town Church iko kwa parish gani? Tekari ndundu Ngai mwathani. Iko kwa parish gani? Eh? Hamujui iko kwa parish gani? Haiya, chea ciana irigirwo atĩ nĩ parish ĩrĩkũ? PCA Karatina Town Church hii iko kwa Karatina Parish. Harĩa tũke harĩa tũkũrĩtie. Karatina Parish iko kwa presbytery gani? Ha? Presbytery gani? Mũndũ kũmenyete, reke njoke harĩa. Presbytery gani? Presbytery gani? Ha? Ah, mazi mnaniangusha. Ni aje nyinyi? Yes. Kirimara West. Ah, Karohe ni ahorerwo Karohe. Thank you very much. Hii parokia iko Kirimara West Presbytery. Aha, iko katika region gani? Katika PCA tuko na regions tano. Tuko na Rift Valley, tuko na Nairobi, tuko na Central, tuko na Mount Kenya na tuko na Eastern Region. Hii parokia yetu iko kwa region gani? Ehe. Mount Kenya region yahorerwo ruhi. Ah, good. Ndĩmũrie njĩtagwo Mũcangi. Mũtungatĩri wa parish ĩno etagwo atĩa? Ndĩrenda mũnjĩre mũndũ kũnjĩra marĩtwa make mothe na taitũ. Marĩtwa mothe na taitũ. Mothe mothe matatũ wanjĩtie na taitũ yake. Eh, wanjĩtie na taitũ yake. Yote tatu. Nani anajua majina, jina la mchungaji wao? Majina yote akianza na taito. Aha. Haya, hamjui mchungaji wetu anaitwa nani? Ha? Ati Maishi. Yes, anaitwa nani? Tatu, nimesema tatu, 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 tatu. Ehe. Tatu, tatu. Rĩu ũrĩa ũkũmenya marĩtwa mothe matatũ hamwe na taitũ yake Raji, Raji. Oh, nĩho mũgwetereire. Oh, kwa hivyo leo nimejulikana. Leo nimeshikwa. Haya, majina yote matatu ukianza na taito ya mchungaji wetu. Reverend Wilson Maina Mwehu. Karohe. Rĩu twarĩkia wone chair nĩgetha ũmwĩre ũrĩaga kĩranji nĩgetha tũbangane. Ah, thank you very much. Tunawapenda. Nitũgũkena mũno tũkĩmuona ũguo. Nyinyi ni wabarikiwa wa Bwana kwa jina la Yesu. Tunataka kukiri imani ya mitume kuga wĩtĩkio wa atũmwo nũ kwenda gũtũtongoria wĩtĩkio wa atũmwo wĩtĩkio wa atũmwo. Oh, nĩ kanda ĩrĩa yakwa. Ah, ah, ciarĩrio ona ngĩgũragĩra ũrĩa ũrĩa kĩrĩa ĩno ũnjĩtĩkĩrie ona ndĩmĩgũrĩre soda ĩno kanda nĩ yanjũka wega mũno ũmũthĩ. Ĩĩ, tũtongorie. My name is Dennis Modi. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, aciarirwo mĩtaro ta Mariamu, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩa akuũ, na agĩĩkĩra ngoro akauma kũu akĩacirithia arĩa Oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru na kanitha wa Katholika. Naguo kwerwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Na pigeni huyu jamaa makofi. Asante, asante. Rekei tũhoe. Twagathana twatia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ciana ici citũ mwathani ũtũhete. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ iheo cia goro mwathani. Rĩu twamaneana moko-inĩ maku na makĩria mahinda maya me holiday. Tĩ Ngai ũmagitĩre, ũmamenyerere. Magĩkoma magĩũkĩra, magĩtinda mũthenya, ona magĩthaka, twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha mamenyererwo nĩwe Ngai. Namo mabataro mao twahoya wĩtĩkĩre gũcemania namo, ũgĩgĩrĩre aciari ao ũmarathime, ũmonekanĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We want to declare and to decree atĩ iroto cia ciana ici citũ Na cioneki ciao nĩ igakinyanĩra in the name of the Lord. Maũndũ mothe mahĩngĩcaga mĩtũrĩre ya ciana citũ ikaga gũkinyanĩria kĩroto na muoroto waku Ngai, nĩ twenda gũcikania na na gũcikũma in the name of the Lord. Na nĩ twanĩrĩra gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrio igũrũ rĩa ciana citũ ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩmarathimage no mekage wega, ona arimũ ao Ngai ĩtĩkĩra kũmatuga na kũmahe wendo wa kũmatungatĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ningĩ twacokia ngatho, kanitha uge amen. Wapi makofi mazuri kwa watoto wetu wanapoketi? Asante. Andũ ethĩ, andũ ethĩ, andũ ethĩ, andũ ethĩ, andũ ethĩ moke. Tunaomba uwepo wako wende nasi, ewe Bwana wa majeshi. Wapi vijana wetu 35 and below? Kama Huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. No kũmũririkania ciugo cia Isaia 40, maandĩko maugaga mĩrũthi mĩthĩ nĩ ĩhũtaga ona nĩ ũragwo nĩ hinya, no arĩa merĩgagĩrĩra Ngai, arĩa mehokaga Ngai, nĩ arĩmerohagĩria hinya. Ah, haleluya! Marĩũmbũkaga ta nderi na marĩthiaga na matirĩnogaga. Siri ni kujificha ndani ya Bwana. Mũtũrĩre wa ũyuthi twaũhitha moko-inĩ ma Mwathani, no tũrĩgacĩra, no tũrĩkinyania iroto citũ nĩ ũndũ wa ũnene na ũgoci wa Mwathani. I want to stay here to say here on behalf of the church, on behalf of the leadership of the church, ya kwamba tunawapenda vijana, tunawadhamini, we value you so very much, na tunapowaona mkija kuhudumu pamoja nasi, mutiũĩ gĩkeno kĩrĩa ta aciari na ta atongoria kanitha tũiguaga. We are highly appreciative atĩ Mwathani amũhete wendo wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Please, ndũkanatĩre, ndũkanagonderere, tũra nyũmba-inĩ yake na nĩ ũrĩonaga wega na ũtugi wa Mwathani. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mbeũ ĩno njĩthĩ twamaneana moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũmendete na nĩ ũmeciragia meciria mega na ma thayũ, na rĩu twamaneana moko-inĩ maku tũkĩmathĩrĩria kĩrathimo na wega waku, atĩ kĩroto kĩao na icioneki ciao ikinyanĩre to the glory and honor of your name. Mwathani, mbeũ njĩthĩ nĩ irĩ mbara nyingĩ ona nĩ irĩ thũ nyingĩ, na rĩu twenda kwanĩrĩra atĩ gũtirĩ mũguĩ wothe wa mbara ũrĩa ũharĩrĩirio igũrũ rĩao ũngĩgacĩra in the name of the Lord. I want to declare and to decree that they shall grow to be responsible men and women in the church, in the community, and in the nation, to the glory and honor of your holy name. Twakĩhoera arĩa marĩ macukuru, Mwathani, ĩtĩkĩra kũmatuga na kĩrathimo kĩa ũmenyo ona kũririkanaga na kũnyita kĩrĩa marathomithio. Twaririkana arĩa me biacara-inĩ, ĩtĩkĩra kũmahe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha biacara ciao igacĩre in the name of the Lord. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, Mwathani, ĩtĩkĩra onao kũmaririkana. We declare your grace and favor. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaneana arĩa Mwathani mena mabataro matiganĩte, ona acio maretha mawĩra, ĩtĩkĩra Jehova kũmatemera njĩra na nĩgetha monage ũteithio wao mũthenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩmaneana wega-inĩ waku na kĩrathimo-inĩ gĩaku, nĩgetha merathimagĩrwo na monage wega waku, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. And the church say amen. Can we appreciate our young men and women as they go back to their seats? We love you, we cherish you, in Jesus' name. Thank you, Reverend. Rĩu nĩ mahinda mangĩ mega tũkũigua from the church choir. Church choir ĩkĩina Peniel meharĩrie. After Peniel and Louisa. Church choir. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ũnginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ Mwathani wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, ũguo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, ũguo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, mũrona mwarĩ taririkana atĩ ndagoka ndũgetigĩre, ĩta Mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ hĩndĩ atagagũteithia, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. ICT katika safari. Safari ya kwenda mbinguni, tembea na Bwana Yesu. Katika safari yetu tuongoze, tembea na Bwana Yesu. Katika safari ya kwenda mbinguni, tembea na Bwana Yesu. Katika safari yetu tuongoze, tembea na Bwana Yesu. Tembea, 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 tembea na Bwana Yesu. Ikawa usiku, ikawa mchana, tembea na Bwana. Bwana Yesu. Kitambo kidogo tutafika huko. Tembea na Bwana Yesu. Safari ni ndefu ya kwenda mbinguni. Tembea na Bwana Yesu. Kitambo kidogo tutafika huko. Tembea na Bwana Yesu. Tembea, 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 tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Tembea, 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 tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Ifikapo kule tutamwona Yesu. Tembea na Bwana Yesu. Kule ambako tutakaa milele. Tembea na Bwana Yesu. Tufikapo kule tutamwona Yesu. Tembea na Bwana Yesu. Kule ambako tutakaa milele. Tembea na Bwana Yesu. Tembea, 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 tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Tembea, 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 tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Tembea, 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 tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Paul rũhĩ wega appreciate them. Maitha maya nĩ ma Peniel, Peniel district. Peniel moke tũinĩre Ngai. Thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga theri, kĩrĩra nĩ gĩa ũtukũ, rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩrai arĩa athingu marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ngwĩta Aunt Luiza, Luiza, Aunt Luiza. Beni Hadadi neanereire bara nenema Samaria nake Ahabu neetereire we Immanueli omoroere wenewe Ngai wakeremaire na nowe Ngai kwaraganu wenewe Ngai wakeremaire na nowe Ngai kwaraganu Nekekerito gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo ndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho ũtanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka Ngai wakwa nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra nĩndanĩrĩra Ngai ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ Ngai hotanagĩra ũhoti waku Ngai nĩ mũnene ndũngĩigananio na wa mbũtũ ũhoti waku Ngai nĩ mũnene ndũbataraga matharaita tũine tuge nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩtwanĩrĩra nĩtwanĩrĩra ndĩkĩrĩma Nĩgetagwo kanitha twanĩrĩre nĩngwanĩrĩra nĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha tondũ haha nĩho hotanagĩra. Tũtũgũrĩra music ministry mũtongoria ma square mwarĩkia. Mwathani Jesu Mwathani Jesu ngoro na mwĩrĩ ciĩgarũrũka kĩamũkĩra thayũ mũingĩ mũno ũtangĩgũrĩka na mbeca tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nimenyete ũndũ mwega wa ũhonokio wa gũikarĩra wa Ngai nĩũkĩrĩte gũkorwo na thahabu kana kĩothe mũhuro wa riũa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa Jesu ahũrirwo nĩgũtũma ngoro yakwa ĩkene mũno tondũ nĩkuo kwahonirie mwĩrĩ nayo thakame ĩgĩthambia mehia tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa ũkaone wĩigue gũtinjiguaga thĩinĩ wa Mwathani Jesu agũciare rĩngĩ ũtuĩke mũira wĩinage rwĩmbo rũrũ ngĩrũina tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma nĩma ti niĩ ndũraga Jesu agocwo nĩ ũndũ wa time masquare gũka baadaye please mũtũrekere hanini nĩ ũndũ wa time rĩu tũgwĩta Elder Macharia tũikaribishe manĩrĩra please. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tagwo ũguo program anjĩra Elder Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ihinda rĩega ya kũmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ na njuge nĩ ngenete tondũ wa tha cia Ngai gũkorwo itũkinyĩtie hau na ngwĩhoka onawe nĩ wĩyoneire tha cia Ngai. Ndarora ũcio ũngĩ ũmũrie ka we nĩ wĩyoneire. Yes, na njoke ndĩmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete nĩ Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nake nĩgetha tũigue ũrĩa arenda tũigue. So karibuni sana nyinyi nyote, mũnini na mũnene, kũrĩa guothe tumĩte tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. No onaga tũkĩnyitaga andũ ũgeni othe, no nyende kũria kana gatagatĩ gaitũ twĩ na ageni mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no nyende gũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũrũgama o harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũ appreciate na tũkũhe token ya mũgeni. Well, tũtirĩ na ageni, no nĩ ngwendaga tũ recognize our special church ĩna ageni aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na no ndĩmorie marũgame nĩgetha tũmahũrĩre rũhĩ na tũmanyite ũgeni in a special way. A special church. Wonderful. Nĩ acio tũmahũrĩre rũhĩ ũrĩa tũmahũragĩra. Thank you nĩ gũka na mũke rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata. God bless you so much. Twĩna ageni arĩa nao mokaga kana matũceragĩra kũhĩtũkĩra mtandao, onao nĩ twĩ nĩ aingĩ na onao nĩ tũkwenda kũmanyita ũgeni othe tũmahũrĩre rũhĩ o harĩa marĩ. Asanti sana. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nowe tuma nake gĩthũngũ, Reverend David Mũcangi. Reverend David Mũcangi nĩwe mũhunjia witũ kuma kũrĩa Gĩthũngũri Presbytery, Riara Ridge Parish. Karibu sana mchungaji. Let us appreciate mchungaji. Thank you, thank you nĩ gũka na Ngai arokũhũthĩra o ta ũrĩa abangĩte na mũbango wake. Asante. Group ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Peniel District. Peniel, thank you nĩ kwĩrutĩra kwanyu. Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na kũmũtungatĩra. Rekei tũma appreciate onao. Na marĩithagio nĩ Elder Agnes Ndohiũ. Ndiramuona. Sawa sawa. Naguo mũthenya wa Sunday, mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ brigade. Brigade magũkorwo makĩ observe wiki yao, na mũthenya ũcio wa Sunday nĩrĩo magakorwo na climax. Koguo brigade mwĩharĩrie, na magacoka makamenyithia aciari othe atĩ marekererie ciana ciao kuma rũciũ Monday all the way to Saturday mweri 8, every day thaa 7:30, nĩgetha mahote kũharĩrĩria wega ũhoro wa ku observe Sunday yao. Na officers othe a brigade makaririkanio atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio wao ũrĩ o kuo twarĩkia service ĩno kũrĩa kĩrathi kĩa middle class. Tũthimane macio mangĩ ma district fellowships nĩ atĩ wiki ĩno tũtigũkorwo na district fellowships kũrĩa district, no nĩ tũgacemania ithuothe nĩ ũndũ wa inter district service mũthenya wa Friday mweri 7 thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Andũ othe district ciothe metĩkĩre gũcemania gũkũ nĩgetha tũgĩe na service ĩyo, na no wega nyanĩrĩre atĩ nĩgakorwo mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na magongona na gũcoke gũkorwo na Holy Communion. Koguo angĩkorwo nĩwaigua ndũmĩrĩri ĩyo ũmenyithio ũcio ũngĩ nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa inter district service. Lunch hour fellowships no igathiĩ na mbere kumagia rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 o gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ mũnyite ũgeni nĩgetha ũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũhoya. Cabro project no ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa ithuĩ ta members tũthiĩte na mbere na kũmĩnyitĩrĩra na kwĩrutĩra gwitũ na indo citũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa twanĩrĩire Sunday, no tũkũ redeem pledges citũ, kĩrĩa ũrĩ nakĩo, harĩa ũkinyĩtie, Ngai ũrĩa gũgũteithia, no tũkwamũkĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere. We appreciate you for that and the support. Appreciate yourself, church. Thank you very much. Muthenya music ministry seminar nĩ ĩgakorwo kuo o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra mũthenya wa Saturday mweri 8 kumagia thaa 3 cia rũcinĩ, nĩgetha andũ arĩa meyandĩkithirie lot 2 manyitanĩire na acio angĩ arĩa maraserve nĩ magakorwo na ihinda rĩu, na arĩa meyandĩkithirie lot 2 Jordan District ĩna Ann Wambui Mwangi, Ann Kenyua na Sarah Karagu. Tumaini District nĩ Jane Rose Mutahi. Kuma Shunem District hena Masigushu, Angela Gaitho, Helen Kimondo, Joan Kageni, Catherine Kiama na Ann Louisa. Kuma Emmanuel District wena Susan Kanana. Kuma Macedonia District, Susan Karuki. Peniel District, Rose Wanjiru wa Johi. Baraka District, Gladys Njoge. Utugi District, Mary Miruri. Acio nĩo makanyitanĩra na arĩa maraserve nĩgetha mahote ku attend seminar ĩyo. Naguo mũthenya wa commissioning nĩ Sunday mweri 9 2026, that is coming Sunday. Vocational Bible study nĩ ĩgakorwo kuo kuma mweri 18 all the way to 20th August o gũkũ kanitha-inĩ. Aciari mũkamenyithio charges harĩ o mwana nĩ ciringi 200, na no wĩregister kũhĩtũkĩra our church secretary nĩgetha twana twitũ tũhote gũ attend that VBS. Family Thanksgiving no tũramũririkania nĩ ĩkuhĩrĩirie, nĩ Sunday ya mweri 16 August 2026, na Ngai atũteithie tũgĩthiĩ na mbere na kũharĩrĩria ũhoro ũcio. Registration ya TE no ĩrathiĩ na mbere, na korio kindly ũngĩkorwo wĩ interested kwambĩrĩria any of the course in TE, no wĩyandĩkithie through the church secretary, na mũkamenyithia arĩa meyandĩkithĩtie na makagũra booklets no macioe twarĩkia service ĩno, nĩgetha mũndũ ahote kwanjĩrĩria study ciake, na Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta mũgeni witũ ũrĩa twĩ nake, Chief Ngatia, nĩgetha ahote kwaranĩria na special talk on behalf ya JPRC. Muhe microphone. Thank you, Elder witũ, our reverend, elders, deacons na congregants, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. He marĩtwa guo maigua, njĩtagwo Ngatia, Michael Ngatia wa Mũrĩithi, na thomaga kanitha wa Ragati, ndĩ mũhonoku, koguo tũrĩ o parish ĩmwe ĩno ya Karatina, rungu rwa Reverend Wilson Maina. Njũkĩte ũmũthĩ hetwo kanya nĩ kanitha through our patron na wa JPRC, njarie ũhoro wa JPRC na briefly njuge JPRC nĩ gĩkundi gĩa kanitha o ta ikundi iria ingĩ ikoragwo kuo, na nĩ gĩkundi, nĩ department within the church, tongoragio nĩ Reverend Ogora, Dr. Ogora, na kĩhano ikundi iria ingĩ ikoragwo ikĩrwo kanitha-inĩ. Koguo maigua JPRC nĩ andũ marigagwo JPRC nĩ kĩ, makarigwo kana nĩ gĩkundi kĩagĩrĩirwo gũkorwo tu na andũ arĩa makĩrĩ mawatho-inĩ ta macibũ, tondũ kĩrĩ cibũ, kana hihi andũ ta acio arĩa matigari. Aca, gĩkundi kĩa JPRC nĩ gĩkundi gĩkorwo na mũndũ oro wothe, tondũ nĩ gĩkundi kĩmwe gĩkoragwo gĩ na andũ a mĩthemba oro yothe. Ikundi ici ingĩ cia kanitha nĩtũroraga, okorwo nĩ ta kĩa Women's Guild, gĩkoragwo na atumia atheri, ndũngĩona mũndũrũme kũu thĩiniĩ tondũ nĩ gĩkundi exclusively gĩa atumia. Ũngĩthiĩ nĩ PCMF, nayo nĩ gĩkundi kĩa arũme, ndũngĩona mũtumia ona ũmwe kũu thĩiniĩ. Kĩa youth ndũngĩona mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 35, igathiĩ ũguo ikundi. Koguo no JPRC nĩ gĩkundi gĩkoragwo na andũ akũrũ, andũ anini, andũ othe mĩthemba yothe na professionals. Mũno mũno JPRC ĩkoragwo ĩkĩhutia maũndũ ma kũhe andũ information cia maũndũ marĩa marĩ kuo, marĩa marathiĩ na mbere matũrigicĩirie, o marĩa okorwo nĩ maũndũ nginya political. Na nĩ gĩkundi, okorwo nĩ J, ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wa justice, na nĩgĩo kĩhoto, na gũtirĩ mũndũ ũrendaga kĩhoto gĩake. Ona nginya rwĩmbo-inĩ rũrĩa tũinaga rwa taifa, rwa bũrũri, nĩ tugaga, "May justice be our shield and defender." Ũguo nĩguo. Koguo gĩkundi kĩu, okorwo nĩ J, ĩkarũgamĩrĩra justice, P ĩkarũgamĩrĩra ũhoro wa thayũ, peace, thayũ, naguo thayũ ũrĩa mũno wa bata mũno, nĩ mũndũ gũtirĩ ũtabataraga thayũ. Ona rwĩmbo-inĩ rwa taifa kũrĩ handũ rũhutĩtie ũhoro wa thayũ. Njuge thayũ wa mbere ũrĩa wa bata mũno umanaga kwĩ Ngai, ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ ũcio. Na ũrĩa ũngĩ naguo thayũ nĩ ũrĩa nawe ũngĩethera, tondũ nĩ kũrĩ onaguo thayũ wa mũndũ we mwenyewe. Na nĩ kũrĩ thayũ wa mũndũ na nginya andũ arĩa mũikaranĩtie nao. Koguo naguo ũhoro wa thayũ naguo no tũkĩaragĩrĩria andũ magaikara me na thayũ nginya makanitha-inĩ ona mĩciĩ-inĩ. Koguo ũcio nĩ wĩra ũmwe wa JPRC. Nayo kĩndũ gĩgwĩtwo R nĩ ũhoro wa reconciliation. Reconciliation nĩ gũcokanĩrĩria. Maita maingĩ andũ nĩ maikaraga rĩmwe mũkahĩngĩcana ona nginya mũciĩ, ona kũrĩa ũkumĩte gwaku, ona matũũra-inĩ, andũ nĩ ona nginya biacara-inĩ kwĩaga na rivalry cia mĩthemba mĩingĩ, na andũ nĩ mahĩtanagia, na mahĩtania nĩ harĩ ũhoro wa gũcoka kwaranĩria na gũcokanĩrĩra. Na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũ resolve conflicts ta icio kana gũcokanĩrĩria andũ matiganĩte, na nĩ ithomithagio nacio kũhĩtũkĩra nginya gĩkundi kĩa JPRC na gwĩta andũ professionals arĩa moĩ ũhoro ũcio wa ũhoro wa ũthomithania ũcio wa njĩra cia ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa gũcokanĩrĩria. Njĩra icio imwe cia gũcokanĩrĩria icio ciĩtagwo ta negotiation. Negotiation nĩ kwarĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Hau ndũ-involvaga mũndũ ũngĩ wa gatatũ, koragwo ũrĩ andũ erĩ. Mũngĩkorwo mũtakũiguana mũrĩ andũ erĩ, no mwaranĩrie mũrĩ o inyuĩ erĩ, na kĩrĩa kĩratũma mũhĩtanie mwaranie na mũranie na mũhote kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũhĩtanie. Nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ĩrĩ o ĩmwe ya conflict resolution ĩtagwo mediation. Mediation nĩ rĩrĩa andũ erĩ nao kana ngurubu ya andũ mahĩtania, mũhĩtanĩtie mũtingĩhota nginya kwaranĩria kana kuonana, mũgetha mũndũ wa gatatũ, a neutral person, mũndũ wa gatatũ nĩwe wĩtagwo mediator, agoka harĩ inyuĩ, no ete mũndũ ũmwe hihi kando, akĩmenya kĩrĩa kĩratũma hihi mũhĩtanie, ageta ũcio ũngĩ, na mũkagĩa na kahinda ga gwĩtwo mũrĩ inyuĩ erĩ hamwe. We ndatuaga itua mediator, mediator athikagĩrĩria mũgatua maũndũ marĩa mũgũtua, na mũkona mahĩtia kana kĩrĩa gĩtũmĩte mũhĩtanie, akamũguide tu nĩgetha mũkahota kweheria thĩna ũcio mũgũkorwo mwĩ naguo. Na mediator ũguo ndamwĩra ndatuaga itua, nĩ njĩra njega tondũ nĩ njĩra ĩkoragwo ĩrĩ private, na ũrĩa mwaria nĩ gatagatĩ kanyu inyuika, na ti ũndũ ũkĩrĩaga mbeca nyingĩ, ti ũndũ wĩna cost ĩrĩ igũrũ, na andũ matihĩtanagia maita maingĩ, tondũ ũngĩthiĩ na njĩra ĩngĩ ta ĩno ya igoti-inĩ nĩyo litigation. Ũngĩthiĩ njĩra ya litigation kana ya gũtwarana ya magoti-inĩ, watwara mũndũ igoti-inĩ, ũndũ ũcio ũtuĩkaga public, na watuĩka public, ndũrĩ na ũhoro wa gũtua itua atĩ ũrĩa ũgũtuĩrwo igoti-inĩ, no ũtuĩrwo itua rĩgũkũritũhĩra, tondũ kũrĩ mũndũ ũmwe ũkũhotwo na ũrĩa ũngĩ ahotane. No ũhoro wa mediation, gũtirĩ mũndũ ũhotaga ũrĩa ũngĩ, ĩkoragwo ĩrĩ win-win situation. No igoti-inĩ no nginya mũndũ ũmwe atuĩke nĩ agũtuĩrwo, na ndũngĩgĩtwara igoti-inĩ nduĩrwo mbeca kana njohwo, coke tuĩke nĩ tũkũiguana. Koguo hau hena njĩra ya gwĩka atĩa, ya kũhĩtania. Nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ũtanakinya igoti-inĩ ĩtagwo arbitration. Arbitration nayo nĩ handũ wĩtaga mũndũ nake andũ matakũiguana, andũ erĩ kana erĩ matakũiguana, kana no ikundi, akorwo na mũndũ nake wa gatatũ agathikĩrĩria, nake etagwo arbitrator. Arbitrator nake okaga agathikĩrĩria, ũcio nĩ akoragwo ahetwo hinya wa gũtua itua, agathikĩrĩria akona kĩrĩa kĩratũmaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ mahĩtanie, arora kĩrĩa kĩratũmaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ mahĩtanie, hau ena agathikĩrĩria ũyũ ũngĩ ena hinya wa gũtua itua kuga atĩ hagũthiĩ ũũ, na koguo icio nake nĩ akoragwo ahetwo hinya. Kwĩ njĩra icio cia mĩthemba ĩyo. Koguo ta JPRC nĩ twĩtaga andũ acio professionals, na ti gĩkundi kĩa mũndũ wothe, tondũ ithuothe twĩ haha gũtirĩ mũndũ ũroĩ kaũndũ angĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ nako, onokorwo nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria ũndũ no mũhote kwarĩrĩria, na koguo gĩkundi gĩkĩ nĩ open kwĩ mũndũ wothe. Mwaigua nĩ JPRC yagwetwo, mũkamĩ support nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũgĩa na ũgĩ. Mahinda marĩa twĩ namo rĩu ningĩ nĩ marĩa ningĩ tũkaga kũ-inform andũ tũkamera nĩ tũkuhĩrĩirie ũhoro wa gĩthurano. Process itũ ya election Kenya ĩkoragwo ĩgĩthiĩ term ya mĩaka ĩtano. Mĩaka ĩtano yathira tũgacagũra leaders rĩngĩ. Kahinda kau nĩ gakinyĩte ga campaigns, tondũ nakĩo gĩthurano gitũ kĩ mweri ũyũ ũngĩ, kĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, mweri ũyũ ta ũyũ, mweri 10 wa kanana 2027, na andũ nĩ mambĩrĩirie ona gũka nginya makanitha-inĩ gwitũ kũhoya itĩ na kura. Ndĩmwĩre tigakumena mũndũ nĩ gũka kũrũgama haha kũmũhoya gĩtĩ, tondũ ndaragũka kũmũhoya na hinya, gũtirĩ mbara ĩrĩ kuo. Aroka mũkamũhe kanya akaria, akamwĩra ũrĩa akũmwĩkĩra, na arĩa magĩkĩte mawĩra matwĩkĩire. Mangĩenda gũcoka rĩngĩ no twĩke atĩa, tũmacokie kũringana na ũrĩa mekĩte atĩa, na gũtirĩ mũndũ ũtuagĩrwo itua. Itua rĩrĩa ũngĩtua nĩ woe kura, ũkorwo wĩna kura ya gũthurana, nĩgetha mũthenya ũcio nawe ũka participate ũhoro-inĩ wa gĩthurano. Tondũ ũngĩkorwo ũtakĩrĩ na kura, ũkorwo ũkiuga gũtiragĩthiĩ wega, na ũcoke wage gũthurana, ndũneteithia na ndũnateithia bũrũri. Ũgũtũra ũnegenaga ũkiugaga ti kwega, no ndũra participate, ũra participate gũcagũra atongoria arĩa matakĩrĩ ega. Njuge ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ twaragie, nĩ tũngĩkaheo kanya rĩngĩ tũrĩ mũthomithio maũndũ maingĩ. No njuge ũtuĩke your brother keeper, mũmenyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na no ngũrĩkia na ngerekano, ona ndikũrĩkia nĩ ngũheanĩte kĩroko, ngũrĩkia na ĩngĩ. Njuge o toguo tũikarĩte, nĩ kwarĩ na andũ ta ithuĩ ũguo tũikarĩte, marĩ community, marĩ community ũguo, nĩ marĩ na gĩthima manyuaga maĩ. Na rĩrĩa manyuaga gĩthima kĩu maĩ, mũndũ nĩ athiaga ataha maĩ na akanyua, na kĩamateithagia mũno. No nĩ gwakinyire ihinda gĩthima kĩu waikia ndoo yaku, ũgĩthiĩ kũgucia, wakora wagucia mũkwa mũtheri, ndoo yatigwo na kĩ na kũu thĩiniĩ. Andũ makĩũrania kũrathiĩ atĩa, nĩkĩ ndoo ĩratuĩka wathiĩ gwĩka ũrĩa. Andũ magĩkĩambĩrĩria gũtuĩka suspicious, superstitious, o ũrĩa andũ magĩikaraga makĩambĩrĩria kuga nĩkĩ gĩ kũu thĩiniĩ, nĩ njini kũu, kwĩna njini, kĩ kwĩna njini thĩiniĩ kũrĩa gĩthima-inĩ. Ũkĩrutĩra mũndũ ũmwe akiuga nĩ akũingĩra gĩthima athiĩ akamenya nĩkĩ gĩ kũrĩa thĩiniĩ, na andũ magĩkena mũno, makena mũno maigua mũndũ ũmwe nĩ akwĩrutĩra gũthiĩ na kũu thĩiniĩ kũruta ndoo ĩyo. Mũndũ ũcio akiuga no condition ĩmwe nĩ atĩ ndingĩingĩra haha mũrũ wa maitũ atarĩ haha, inyuĩ nĩ mũkũnyitĩra inyuothe. Makerwo aca, mũtigũkũbatara mũrũ wa nyũkwa akorwo arĩ haha, ithuĩ nĩ tũiganĩte, tũrĩ aingĩ mũno, nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na nĩ tũgũkũruta. Nake agĩkiuga aca, no nginya mũrũ wa maitũ akorwo arĩ kĩ. Mũrũ wa nyina akĩrĩ o kũraihu, agĩtũmanĩrwo agĩgĩũka, na mũndũ agĩtĩkĩra kũingĩra, agĩikio na kũrĩa thĩ, agĩikũrũka kũrĩa thĩinĩ. Athiĩ kũrĩa akora akĩona kĩrĩa gĩatinagia mũkwa karĩ kanũgũ karĩ na kũrĩa thĩinĩ, agĩgakua, agĩkia ndoo, agĩkĩigĩrĩra kĩongo, akĩambata onako, akĩambata, akĩgucio, nĩ akũgucio nĩ andũ, akĩambata nako. Andũ makĩona, arĩa marorire mona ũrĩa okĩte, monire kĩ, mona kanũgũ, magĩkiuga hĩndĩ njini yeka atĩa yoneka, makĩũra ihenya othe. No mũrũ wa nyina ndekire atĩa, ndamũrekire, akĩng'ang'ana, akĩng'ang'ana nginya agĩka atĩa, akĩmũruta. Amũruta, andũ acio makĩwĩ kũrora marĩ o haraihu kuona kĩrĩa gĩeka atĩa kĩaumĩra. Rĩu ndiũĩ kana mũndũ ũcio mwĩnake nake no akũnyitĩre ũgĩkorwo kĩrĩa no gwatikane gũkĩrĩa gakũrekia. Ngai tũrathime. Asanteni sana. Asante sana. Thank you, Chief. Ũcio nĩ Chief na atungataga arĩ Chief arĩ o mũhonoku. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Tũmũ appreciate o rĩngĩ. Evangelism team nĩ maramenyithia atĩ magakorwo na parish prayer retreat mũthenya wa mweri 5 August, na ĩgakorwo kũrĩa Rosa Prayer Center mwena ũrĩa wa Chaka. Gen Zs nĩ maramenyithio nĩ gwakorwo na Gen Zs Medical Inreach ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Karinduru Dispensary mweri 19 August 2026. Magakorwo na services cia general consultation, mental health services, nutritional services, breast and cervical cancer screening, HIV testing, STI screening and counseling, na maũndũ maya mothe magakorwo marĩ free. Kwoguo Gen Zs mmealikwa kwa hiyo camp. Family ya Elder Hudson Kirago na Esther Kirago no maratu invite as a church harĩa igongona-inĩ rĩao rĩa 50 plus 1 years wedding jubilee anniversary ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ Saturday mweri 8 thaa 4 cia rũcinĩ, PCA Gaturĩrĩ Church. Tukamenyithia atĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũgakorwo na magongona mũthenya wa Friday. Mũndũ wothe arĩa marĩkĩtie catechism classes kana ona arĩa mathomete clash program mahinda mahĩtũku metĩkĩre magoka mũthenya wa Wednesday thaa 10 nĩgetha macemanie na elders kwĩharĩrĩria gũkarutĩrwo magongona mũthenya ũcio wa Friday. Mũthenya wa Friday, kindly take note, meet na elders on Wednesday thaa 10 cia hwainĩ o gũkũ kanitha-inĩ. Ngĩrĩkia, twĩna ngatho ciumĩte kũrĩ family ya Karĩmi ĩrĩa acokia ngatho kũrĩ kanitha nĩ tondũ wa ũnyitĩrĩri wanyu hĩndĩ ĩrĩa maracakayaga gũtigwo nĩ James Kĩnyua Karĩmi. Makauga mwamũkĩre ngatho ciao na gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra na mahoya, mĩcango ya mbeca, indo cianyu, kũmahũrĩra thimũ, kũmatũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya, ona kũmacerera na ũndũ ũngĩ wothe mũramanyitĩrĩire naguo. Makahoya atĩ Ngai mwene hinya wothe amũrathime, na mũngĩkabatara ũteithio Ngai amũtũmagĩre mũraika wa kũmũteithagia, atĩ mũrathimwo mũno. Na magĩcokia marũa macio makatũma na ngatho ya ciringi 2000 to appreciate family ĩyo. Asante sana. Hau nĩho tũgũkinyia manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime o tũgĩthiĩ na mbere na service. Mwathani agocwo. Rĩu tũgũthiĩ direct mathomo-inĩ maitũ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Samueli wa mbere 1 1 to 14, Edwin Machina. Tũcoke tũthiĩ na mbere ithomo rĩu from 15 28, Mr. Wabu. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Edith Ngĩma Macine. Tũrathoma Samueli wa mbere, twambĩrĩrie Samueli wa mbere twambĩrĩrie 1 nginya 14. Namba cia karatathi nĩ 329 tũkwambĩrĩria. Na rĩrĩ, kwarĩ mũthuri ũmwe wa itũũra rĩa Ramathaimu Sofimu rĩa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu, wetagwo Elikana mũrũ wa Jerohamu wa Elihu mũrũ wa Tohu wa Sufu Mũefiraimu. Nake aarĩ na atumia erĩ, na ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ agetwo Penina. Penina nĩwe wa kerĩ. Penina, sorry, tucokere number 2. Nake aarĩ na atumia erĩ, nao ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ agetwo Penina. Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana, no Hana ndaarĩ na ciana. Verse 3. Nake mũthuri ũcio nĩambataga oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita, amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, nĩo maarĩ athĩnjĩri-Ngai a Jehova kuo. Verse 4. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Elikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia mũthenya akĩhe Penina, sorry. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Elikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia wake o na ciana ciake ciothe cia ihĩĩ na cia airĩtu o wa rũgai. No rĩrĩ, Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ, nĩgũkorwo nĩamwendete, no Jehova nĩamũhingĩte nda. Na rĩrĩ, mũiruwe akĩmũthirĩkia, akĩmũiguithia ruo ngoro, nĩgũkorwo Jehova nĩamũhingĩte nda. Verse 7. Na rĩrĩ, mũthuriwe ekaga ũguo mwaka o mwaka, o nake Hana akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova rĩ, mũiruwe akĩmũrĩmĩrĩria, akĩmũthirĩkia, na tondũ ũcio akĩrĩra, agĩtiga kũrĩa irio. Verse 8. Nake Elikana mũthuriwe akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩkĩĩ gĩgũkũrĩria Hana? Nake na nĩ kĩĩ kĩgirĩtie ũrĩe irio? Ngoro yaku ĩiguithĩtio ũũru nĩkĩ? Githĩ ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ 10?" Na rĩrĩ, marĩkia kũrĩa irio kũu Shilo o na kũnyua, Hana agĩũkĩra, nake Eli mũthĩnjĩri-Ngai nĩ gũikara aikarĩire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Verse 10. Nake Hana nĩaiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Agĩkĩĩhĩta mĩĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, "We Jehova mũnene wa ita, we Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja thĩnĩtio, na nĩ ũndirikane wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, na gatikahutio na rwenji mũtwe o na rĩ." Verse 12. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũgamirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya aahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩĩciiria nĩ kũrĩo arĩĩtwo. Verse 14 ya kũrĩkia. Eli agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Ũgũtũũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ ĩ?" Eheria ndibei ĩyo yaku eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai kuma namba ikũmi na mweri wa 15. Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo, mwathi wakwa, ndĩ mũndũ wa nja ũiyũrĩtwo nĩ kĩeha mũno ngoro. Ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhororeire mũno ĩhororeire maũndũ mayo mbere ya Jehova. Tiga kũnyona niĩ ndungata yaku ta ndĩ mũndũ wa nja mwaganu mũno, nĩ ũndũ rĩ, o na nginya rĩu no kwaria ndĩraria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha o na gũthirĩkio kũrĩa thirĩkĩtio cinyingĩhĩire. Eli agĩgĩcokia atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Mũhari wa 18. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reka niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩgĩthiĩra, akĩrĩa irio, na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Nao magĩkĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, makĩinamĩrĩra mbere ya Jehova, makĩmũhoya, magĩkĩhũndũka, makĩinũka kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana agĩkĩonana na Hana mũtumia wake, nake Jehova agĩkĩmũririkana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩakinya, Hana akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samueli, akiuga atĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũhoya ndĩkahoete kwĩ Jehova. Nake mũndũ ũcio ti Elikana na andũ othe a nyũmba yake makĩambata makarutĩre Jehova igongona rĩa mwaki rĩa mwaka o mwaka, o na kũhingia mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata, nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kaana gaka gagatua iria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagatwara, nĩguo gakĩonanie mbere ya Jehova, na gatũũre ho matukũ mako mothe 23. Nake Elikana mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgagatigithia iria. We Jehova arotũũra arũmĩtie uuge wake, tondũ ũcio o nginya rĩrĩa agatigithĩria iria. Na rĩrĩ, rĩrĩa agagatigithĩria iria-rĩ, sorry, na rĩrĩ, rĩrĩa agagatigithia iria-rĩ, agĩkambatie, nao magĩgĩthiĩ na ndegwa ithatũ na mũtu na eba ĩmwe na gĩtete kĩa ndibei. Nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo, nako kaana kau karĩ o kanini. Nao magĩgĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kaana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, nĩ niĩ mũndũ wa nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoya Jehova. Kaana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũũhe kĩrĩa ndamũhoire. Tondũ ũcio o na niĩ nĩ ndakamũrĩra Jehova hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo-rĩ, gegũtũũra ge kaamũre Gekamũrĩre Jehova. Nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau makĩmũhoya. Ũcio nĩguo mũico wa ithoma kuma mbuku-inĩ yake theru. Rĩtwa rĩake rĩgocwo na rĩkumio hingo ciothe. Ndinamwĩra njĩtagwo Abu na Kristo nĩ mũhonokia na mũrĩithi wa magegania. Praise God. Tũma appreciate nĩ wega. Tũkũharĩria ngoro citũ na rwĩmbo namba 62 new old 50, na tũkũina o gĩcigo kĩa mbere na gĩa gatano, kĩa mbere na gĩa gatano. Njeri, please, kindly. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe. Watonya ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Hallelujah. Karatina, praise the Lord. Hallelujah. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Ũrĩa watiganĩria Icaki. Ũkagitagĩra Tani ndotani mũingĩ. Ũgocira gũcokerera. Ĩ baba kumona ũgocira ũcokerera. Ndungata ciaku cioimagara. Nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ. Ĩ gocira. Gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Wĩtagwo Jehova Mũnene wa ĩ arĩa wĩtongoreirie mati. Hallelujah. Era baba kumona ũgocira cokerera. Rĩrĩa ndungata Ciaku cioimaga ĩtĩtie moko igũrũ. Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Hallelujah, hallelujah. Hey, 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 hey. Hey. Ania waparario, waparario, eh. Waparario wĩ wa magegania. Wape mikono juu, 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 juu. Eh. Eh, waparario, waparario, eh. Hallelujah. Hey, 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 hey. Eh. Eh, orogerwa, orogerwa. Haya, twende, twende, twende. Hey. Hallelujah. Eh. Ania orogerwa, orogerwa. Hey, twende, twende. Eh. Eh, eh, oro. Ania waparario, waparario. Eh. Hallelujah. Eh. Nja-inĩ ciaku Ngai ĩngĩkũgoca mũthamaki. Hey, hey, ũrĩa baba wĩkĩ ĩ mawe ĩ igongona rĩrĩa ngũruta ĩ niĩ. Hallelujah. Eh. Nja-inĩ ciaku Ngai ĩ niĩ. Hallelujah. Nĩ kama kũgegania ĩ narĩo igongona rĩrĩa ruta ĩ tondũ ĩ indo cia ĩ ũguo nĩguo. Hey, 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 hey. Haya, Karolina, twende. Hey, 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 hey. Eh, eh, ũũ nĩguo. Eh, hey, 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 final say? Jehovah has my final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final say. If Jehovah turns my life around, Jehovah turns my life around. Haya, zunguka, zunguka, twende, twende. Hey, hey. Jehovah has the final Say say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way. Makes a way Hey, where hey, there is hey, no hey, way. hey. Jehovah has the final say. All the other gods, they are the ones of Atia, Atua. The Most High God. Hey, There is none like hey, you. all the other gods, All the other Hey, gods. the work of man. Are the Hey, works of men. are you Jehovah? You are the Most Hey. High God. Hey, There is none like you. hey, Jehovah. You are the Most High God. Haya, twende, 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 twende. Hey, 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 hey. Hey. There is none like Oh, sing Jehovah, You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High God. Hey, You are the Most High God. hey. There is none like you. Odo moravimene, moravimene. Odo moravimene, moravimene. Hey, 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 hey. Odo moravimene, moravimene. Ona makeroro kana mamorume. Hey, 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 hey. Ona makeroro kana mamorume. Emateire matuthika nĩguo kũũke ĩtĩri wa kũnungĩra ĩna matirĩ metĩkia atĩ ĩ mbeũ ya Ngai. Hey, hey. Ĩ ĩcina mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Haratina, hallelujah. Hey. Unyite na guoko njikara ngena urekue iremote ni wakwawa wilalalalabasatararara ejikara wikapalabasararara wialalabosikanaraba. We give you praise. Hey, hallelujah. Wilalabasararara. Oh, mwadani. Wilalabasararara. Oh, hey, nani. Wilalabasararara. We give you praise. Hey. Ah. Oh, he Fungua kinywa chako dakika moja, mwambie Bwana, unastahili sifa zangu, unastahili heshima, utukufu ni zako. Ah, mwambie majina yote mazuri ni yake. Majina yote mazuri ni ya Mungu wa mbinguni. Anaitwa Jehova Jireh the provider. Anaitwa Jehova Shalom my peace. Anaitwa Jehova Ebenezer. Umbali huu ni yeye amenibeba. Anaitwa Elohim Ngai Munene. Anaitwa Mekadishkema. Anaitwa Jehova Nisi, ni bendera yangu. Anaitwa mfanya jata ya kiroko, the lion of the tribe of Judah. Hey, Rimalabu Satarara. You are the Lord God Almighty. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Who is like unto thee, my God? Who is like unto thee, my Father? Somebody worship the Lord. Wĩra Ngai nĩwe wambararĩtio, nĩwe wambararĩtio igũrũ mũno, nĩwe wambararĩtio, nĩwe wa kũgocwo. Ah, rimasatarararaba. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Who is like unto thee? The lion of the tribe of Judah. Ukiguruma mambo yanabadilika. Niko mkononi mwako Bwana. Seri masanda lalabo. You are the Lord God Almighty. Twanyitanĩra na athuri aya 48 na ciũmbe inya irĩ muoyo ona mbũtũ ya matu-inĩ arĩa ũtukũ na mũthenya mamũinamagĩrĩra makauga gũthera gũthera gũthera. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Hey, Rimasera. We give it praise. We give it praise. Oh, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu Wakupewa sifa una utukufu ni wewe. Ah, wakuabudiwa, wakuabudiwa, oh, wakuheshimiwa ni wewe. Somebody worship the Lord. Wakuabudiwa, Wakuabudiwa, oh, wakuheshimiwa ni wewe. Oh, wakupewa sifa, wakupewa Sifa na utukufu. ni wewe. Somebody worship the Lord. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa. Na wewe. Hakuna mwingine, hakuna mwingine kulinganishwa. Na wewe. Hallelujah. Mungu. Kwa hakika hakuna wa kulinganishwa na wewe mfalme. Twasongea miguuni pako adhuhuri ya leo, tukiomba ya kwamba ukaseme na nafsi na maisha yetu, nikiomba ya kwamba tafakari ya moyo wangu na usemi wa kinywa changu Bwana itakubalika machoni pako, wanao washibie mezani mwako. Ombi la imani tunaomba na kuamini. Wape shangwe na vigelegele kwa Bwana. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu. Karatina, haleluya. Amen. Nĩngwĩgwetete mũno na Ngai akĩrĩ mwega na amekuwa mwema na mwaminifu. Twashukuru jina la Bwana. Togo tukugĩte nyumĩte kũrĩa Gĩthũngũri parish ya Riara Ridge, na nashukuru Bwana kwa uwepo wake kusababisha niwe hapa. Nimepitia kwingi tangia Sunday nimekuwa na convention na nyuki, nimepitia kwingine kwingi in the course of the week, na nimetumwa na salamu nimwaciamũkĩra. Asante, asante, twashukuru jina la Bwana. Tũraria ũhoro wa gũcoka Shilo. Ĩ, tokorwo ndũrĩ ũrageithio ũcio mũrĩgainie, ta mũrore ũmũgeithie na ũmũcimairĩre ũmwĩre gũcoka Shilo. Ũmũcimairĩre wega na ũmwĩre tũracoka Shilo. Leo tunarudi Shilo katika jina la Yesu. Ah, haleluya. Shilo, hapo ndipo tuko na Bwana atatubariki. Nĩngwenda kũhoya atĩ arĩa mangĩhota kũrũmĩrĩra service ya gĩthũngũ ĩrĩa tuma nayo thutha ũyũ no meke guo tondũ wa introduction tuma nayo tũkore ũhoro wa family and types of families na twa define a father, a mother na children na twataũra na njĩra nene, but for the interest of time nĩngwenda kuoya mwerekero ũngĩ thĩinĩ wa service ĩno, no maũndũ marĩa tũkugwetete mũgwanja no mũgwenda kũrĩmĩra na no korwo makĩria twĩkĩre nyama makĩria na Mwathani egũtũrathima. Njũrĩtio njarie ũhoro wa family na family service tondũ twĩnayo tarĩki 16, tũranie mũndũ ethagathagaga atĩa, mũndũ eharagĩria atĩa, ũbatiĩ kwĩbanga na njĩra ĩrĩkũ ũgĩthengerera Ngai thĩinĩ wa igongona rĩu. Twambĩrĩre na kũrora rĩtwa rĩu Shilo na tuma oho nĩ ngũhutia hanini service-inĩ ya gĩthũngũ. Shilo ĩtaũragwo na maita merĩ. Number one, it's a place, atĩ nĩ handũ, nĩ handũ hetagwo Shilo, na handũ hau hetagwo Shilo nĩ kũrĩa ĩtagwo land of Ephraim, nĩ bũrũri wa andũ metwo Aefraimi, na kũrĩ nĩ kũrĩa Betheli, rũgongo rwa Betheli, hau nĩho gatũra getagwo Shilo. Akorwo nĩ ndahota kuonania map ya Isiraeli mwena wa rũgongo no ũmĩone harĩa ĩrĩ, hau hetagwo Shilo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, that it is a place, na nĩ ngũcoka hau rĩngĩ gĩtarĩria ũhoro ũcio. Na place ĩyo rĩ ĩtagwo a place of rest, nĩ handũ ha kũhurũka, nĩ handũ ha kĩhurũko. Ũguo tũkiuga going back to Shilo kana gũcoka Shilo nĩ kuga tũracoka kĩhurũko-inĩ gitũ. And how I pray atĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ na twĩna climax ya tarĩki 16 atĩ Mwathani nĩ agatũhe kĩhurũko. Mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ maritũ thĩinĩ wa famĩlĩ yao kũgerera igongona rĩrĩa tũraharĩria, Mwathani nĩ agatũhe kĩhurũko na gũtũcokia harĩa he haitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ah, come on, praise the Lord. Na tũkĩharĩa ũhoro nĩ wa kuga atĩrĩrĩ, igongona rĩu ũngĩrĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo na ũhoro wa restoration. Restoration nĩ gũcokerio. Mwandĩki ũmwe wa Bibilia akauga restoration is getting back what legally belongs to you, atĩ nĩ gũcokerio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, but for one way or the other gĩgakorwo nĩ kĩiye kana nĩ kĩũrĩte. Thĩinĩ wa famĩlĩ citũ kwĩna maũndũ magĩkorwo morĩte, kwĩna maũndũ mangĩkorwo maiyĩtwo nĩ mũcukani, na kĩmera-inĩ gĩkĩ ũngĩtĩkia Ngai na twĩna climax ya tarĩki 16 nĩ ihinda rĩa gũcokerio, tondũ tũrauga Shilo is a place of rest, nĩ hĩndĩ ya kũhurũkio, nĩ hĩndĩ ya gũcokerio kĩrĩa gĩ gitũ in the name of the Lord. Nĩ gũkĩanĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ kĩrĩa gĩ gitũ Shaitani no kinya arekererie, kĩrĩa anyitĩte mĩgwate lazima achilie kwa jina la Yesu, kĩrĩa kĩiye no kinya gĩcokio in the name of Jesus. Oh, come on, hallelujah. Restoration. So Shiloh is a place. Nĩ handũ hau rũgongo rwa Betheli na nĩ handũ ha kĩhurũko. Ah, nĩ ngũmũhoera andũ a Karatina, Mwathani aromũhe kĩhurũko igũrũ rĩa maũndũ ma ũragerera na mĩtandiũko na mĩnoga mĩingĩ. May the Lord bring us to a place of rest in the name of Jesus. Had the dimension ĩyo ĩngĩ, Shilo is a prophetic title for the Messiah, atĩ Shilo nĩ rĩtwa rĩa Jehova, nĩ rĩtwa rĩa Jehova we mwene, is a prophetic title Shilo, na rĩtwa rĩu Shilo nĩ kuga peace giver, atĩ nĩ mũheani wa thayũ, na nĩ tũrĩ rĩtwa rĩngĩ tugaga Shalom. Ũguo Shalom na Shilo, marĩtwa macio mothe mena roots the same. Shilo, Shalom nĩ kuga nĩ giver of peace, nĩwe ũheanaga thayũ. Ũguo tũkiuga tũracoka Shilo tũkĩnyitithania marĩtwa macio merĩ, both as a place and as a title ya Messiah, nĩ tũkuona kwĩna thayũ na kwĩna kĩhurũko, na nĩkĩo tũrahoya kĩmera gĩkĩ atĩ kĩhurũko kĩu na thayũ ũcio Mwathani arotũhe. Ndå he må ndå ũranjĩrire atĩ rwĩmbo tũinaga ndĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa, atĩ rwĩmbo rũu ruinagwo kĩhwainĩ, na mũno mũno arĩa manjagĩria rwĩmbo rũu nĩ athuri, tondũ kaingĩ nĩo maumagaraga, agĩ shut down system ciake na akĩhingania biacara, tondũ mũciĩ gũtirĩ na thayũ, ona nĩ egwetha gwa kũkerũrĩra tondũ gũtirĩ na thayũ, agakĩigĩrĩra rwĩmbo igũrũ ngĩkinya kũu. Tondũ gũtirĩ thayũ. Rĩu agĩkinya handũ ha gũkaribicwo mũciĩ ta mũrata, ta mwendwa wa mũndũ, ta ithe wa ciana, agakĩhingũrwo mũrango anaonyeshwa kisogo nĩ mũtumia kana ciana, na handũ ha kwamũkĩrwo nake ũyũ akaigĩra rwĩmbo igũrũ atĩ nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Rĩu mũthuri ti mũrata, hana nduma nduma ndumanu. And that is why I want to pray thĩinĩ wa Karatina tũroheo thayũ wa mwathani in the name of Jesus. So Shilo, maũndũ macio merĩ nĩ maratwarana. Now tũcoke harĩa, a place is a place. Harĩa tuge rũgongo rwa Betheli, haha nĩ handũ Shilo nĩ handũ ha goro mũno, tondũ Aisiraeli marĩkia kũhotana na marĩkia kũhũra thũ ciao na makĩgwatĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatwarirwo hau Shilo. Hau nĩho rĩaigirwo, na ithandũkũ rĩa mwathani represents the presence of God. Ithandũkũ rĩa mwathani rĩonanagia haha nĩho Ngai arĩ, na rĩkĩigwo hau Shilo marĩkia kuonio ũhotani wa mwathani. Na ngũririkania ithandũkũ rĩa Shilo rĩ, I mean, ithandũkũ rĩa mathani rĩkoragwo na indo ithatũ thĩiniĩ. Kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo ho nĩ hakoragwo na mũthĩgi wa Harũni, staff of Aaron, nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa Ark of the Covenant. Na mũthĩgi ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrũmbũyagio nĩ Ngai na nĩwe mũtũrĩithia, nĩ atũmenyagĩrĩra. Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa. Haleluya. Nĩ atũrĩithagia cieni-inĩ ĩrĩa nduru ciĩna maĩ mena ũhurũko. Andũ a Karatina mũrorĩithio nĩ mũrĩithi ũrĩa mũnene, mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, ũrĩa ũtacũngaga, ũrĩa ũtanogaga, ũrĩa ũtarĩ wa mũcara. So the Aaron staff ĩrauga twĩna mũrĩithi ũtũrĩithagia. Number 2, tũraria ũhoro wa the bowl of manna. Bowl, bowl nĩ bakũri, B O W L, bowl of manna. Atĩ thĩinĩ wa the Ark of the Covenant nĩ harĩ na bakũri, na bakũri ĩyo ĩsymbolizaga mana marĩa Ngai aheanaga na mauraga ta mbura marĩa aheaga andũ ake, symbolizing atĩ Ngai in the presence, in his presence, na thĩinĩ wa kũmwĩhoka na kũmweterera, he is a God of provisions. Atĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩa kĩrabatarania. Tũkamwĩta Jehova Jaire tondũ nĩwe ũheanaga kĩrĩa kĩrabatarania. Nĩ ngũmũhoera andũ a Karatina, Jehova aromũhe kĩrĩa mũbatairio nĩkĩo kũringana na ũtonga wake ũrĩa ũrĩ igũrũ matu-inĩ. As long as it is in line with the will and the purpose of God, tũregwatĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Oh, come on, praise the Lord. Number 3, Toga, number 1, there is a bowl of manna, then the staff of Aaron, and number 3, the tablet, the tablet of the commandments. Tablet of commandments nĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo maathani marĩa ikũmi ma Ngai, marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Exodus 20. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, andũ a Ngai no kinya tũrũmĩrĩre, no kinya twathwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũkũheanagĩrĩra haha na chair. Twerana rĩmwe rĩmwe andũ a BDA nĩ tũrora raini, nĩ tũrora raini, tondũ the place of the word kũringana na our practice and procedure na kũringana na kanitha ũrĩa twatigirwo nĩ maithe maitũ, the place of the word no kinya ĩheo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũtikuga amen. Nĩguo tũkũrĩhanagĩra na chair. Na ũngĩrora logo itũ, ndiũĩ kana pulpit ĩno ĩna logo itũ, nĩ ũkuona harĩa base, harĩa gĩtina-inĩ, nĩ hakoragwo hacoretwo Bibilia. Nayo practice and procedure yugaga the word is the supreme rule. Supreme rule. Rĩu mũmenya harĩa tũteagĩra njĩra rĩ mbarĩ ya BDA nyambĩrĩire, nĩ tondũ nĩ twĩkĩragĩra rĩmwe maũndũ maingĩ, kiugo tũgagĩtigĩria handũ hanini mũno. Rĩu ta imagine nyumĩte Nairobi, tondũ nĩkuo nyumĩra, nĩkuo njikaraga, nyume Nairobi kĩroko ndoria ndoria chair ĩ tondũ kanitha ĩbatiĩ gũthira 10:15, ũguo nĩkuo nĩ ndagĩka 10. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩa? Nyume Nairobi njũke hunjie ndagĩka 15, chair ti kaba ingĩgĩikarire gwitũ. Ah, come on, praise the Lord. The place of the word. Andũ moke nyũmba-inĩ ya Ngai mahũnio. Ah, mũtikuga ameni. Eni mahũnio na mahũne. But of course ndiraria ũhoro wa any other word cia matũhũhũ na motivation na gũcaikwo kiugo kĩa Ngai. Let people be taught of the word. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheo its rightful position in our services. Ah, come on, praise the Lord. So in the Ark of the Covenant, there is the tablet of the Ten Commandments. Na nĩcio tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Ũguo Shilo hakĩrĩ handũ ha bata mũno, nĩho ithandũkũ rĩa mathani rĩaigĩtwo. Shilo ngĩrĩkĩrĩria pati ĩyo nĩ kuga nĩ handũ ha goro haririkanagwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere atĩ nĩho Hana arĩrire kĩgongona-inĩ na akĩgirĩka na maithori. Ũrĩa twathoma ibuku rĩu ngwĩciria nĩ ũkũrigagwo, ai, how comes twathoma chapter ng'ima? Kũrĩ arĩa manyitaga maũndũ tofauti. Ah, come on, praise the Lord. Kũrĩ arĩa mathoma manyitaga ũndũ tofauti. So it was deliberate gũthoma chapter ng'ima, a whole chapter. It was deliberate tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitaga na njĩra tofauti. Kwa hivyo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hana akĩhoya na akĩgirĩka. Maandĩko mauga hau twathoma atĩ no iromo cioyoyanaga kĩgongona-inĩ akĩrĩra Ngai. But I bless the name of the Lord atĩ maithori make na kũgiginyana gwake nĩ gwaciarire maciaro, tondũ nĩho mwana ũgwĩtwo Samueli onekeire. So at Shiloh is symbolic, nĩ handũ ha kĩgongona na Ngai nĩ ahoyagwo, nĩ aiguaga na nĩ acokagia. So how I pray ĩno ĩrĩ Shilo itũ atĩ ũmũthĩ ona Sunday na climax itũ tarĩki 16 atĩ mahoya marĩa tũkahoya Ngai akamaigua. Hallelujah. So Hana akĩhoya mwana Shilo na Ngai akĩheana. Nĩkĩo tũrauga we are going back to Shilo. Now the other kaũndũ kangĩ ka goro na ka bata ga Shilo nĩ atĩ haha Shilo nĩho harĩa Samueli aiguire Ngai akĩaria rita rĩa mbere. This servant of God Samuel heard for the very first time God speaking. Ndoka kũmũririkania andũ a Karatina atĩ Ngai nĩ aragia no no mũthĩ no araria na no egũthiĩ na mbere na kwaria. Akorwo ũtarĩ waigua Ngai, I challenge you here and now, matũ maitũ rĩ marohingũka maigue Ngai akĩaria, na nĩ aragia na njĩra nyingĩ. How I pray that our inner and our outer ears nĩ ikũhingũka tũigue Jehova akĩaria, tondũ nĩwe ira, ũmũthĩ, rũciũ na tene na tene. Gwĩkorwo nĩ ararĩtie ira, ona ũmũthĩ nĩ araria na nĩ egũthiĩ na mbere na kwaria. Arokwarĩria to your very situation nĩgetha ngoro ĩhorere in the name of Jesus. Tũgakĩaria ũhoro wa preparation, meharagĩria atĩa? Rũgano rũu twathoma nĩ ũhoro wa o mwaka o mwaka, ngerwo atĩ igongona rĩrĩ mũrutaga every year, every year mweri wa kana, no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte mũra push yũke mweri wa August. Rĩu o mwaka o mwaka o mwaka, na nĩkĩo hena mũini wa rwĩmbo ugaga o mwaka o mwaka. Samueli gakuo thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga. Kĩoneki gĩa kĩũraiharaihia na nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩa wera raiharaihia tondũ Hana nĩaraihagĩria ya Samueli gakuo. O mwaka o mwaka no mwaka karaiharaihia. Ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai Atĩ nĩ ekĩte maũndũ thĩinĩ wa mĩaka ĩtiganĩte nĩgetha tũkĩ approach kĩgongona gĩkĩ gĩa tarĩki 16 tũingĩre na confidence atĩ tondũ aneka ona rĩu nĩ egwĩka. Ah, Karatina, hallelujah. That confidence kĩoneki kĩu gĩthiĩ na mbere in Jesus name. Now preparation, nĩ ngwenda tũhiũhe haha na ihenya mwathani gũtũrathima. Number one, how do you prepare to go back to Shiloh? Number one, through intentional prayer. Nĩ ũhoro wa kũhoya mahoya mahoya. So I charge you here and now, endwa Ngai, tũkĩ approach kĩgongona gĩa family service tarĩki 16 nĩ tũingĩre ũhoro wa mahoya-inĩ na tũraria rĩu ũhoro wa family. Make deliberate prayers, mũgĩe na mwerekera. If you want to make it very serious na nĩ ũngĩenda kuona outcome njega, rĩu nĩ andũ marĩkanĩre gĩ family, nĩ wega kũrora harĩa mumĩte, nĩ wega kũrora harĩa mũrĩ, na nĩ wega kũrora kũrĩa mũrathiĩ, so that you base your prayers na maũndũ marĩa mwĩnamo. O family gũkũ nĩ ĩramenya maũndũ marĩa mamarigicĩte, nĩ ĩramenya maũndũ marĩa mamũgĩtĩire hinya, nĩ ĩramenya maũndũ marĩa tũrehokera Ngai, na nĩmo tũkwenda kũ engage gear ya mahoya, ngĩtĩkĩria Ngai atĩ mahoya ma andũ a Ngai matiũragĩra. Ngai arotũhe mũrigo wa kũhoya nĩgetha tũtigathengere kĩgongona kĩu oro ũguo ta kawaida, tusongee katika hali ya ngoro iharĩrĩkĩte. Rĩrĩa twahoya rĩ, the state of our heart nĩ ĩcenjagia nĩgetha ĩkarutĩra igongona a true worship. Ah, Karatina, hallelujah. When you pray, the state of your heart is transformed and changed nĩgetha ũkahota ku approach kĩgongona kĩu na njĩra yagĩrĩire. I charge you therefore here and him na here and now atĩ tũroingĩra mahoya-inĩ o ũrĩa Ngai egũteithia andũ, tondũ we nĩ ũĩ harĩa ũrĩ, na githĩ mũndũ tiwe ũĩ harĩa kĩratũ kĩmũhihinyagĩra, nĩwe ũĩ maũndũ marĩa magũthingatĩte, na nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai. I can hear the Lord speak atĩ kwĩna andũ magiginyĩtwo, kwĩna andũ ahatĩke, kwĩna andũ kwĩna ga ceiling maigĩirwo ka limitation, kwĩna andũ mena demonic patterns irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, and by the power of prayer maũndũ macio mothe marohehenjeka, marounĩkanga, marothira. Ngai arotemera andũ ake njĩra only through prayer in the name of Jesus. Nĩkĩo tugire Shiloh is a place of rest. Ngai aratũhe kĩhurũko gĩake nĩgetha kwĩkorwo kwĩna maũndũ macio matũgĩtĩire hinya, tũthaithe Ngai, and through prayer no tũgũtuĩkania in the name of Jesus. Come on, tell your neighbor for me, prayer. Hallelujah. Is it Luke chapter 12 and verse number 1 yugaga, Lord, teach us to pray. Wanahoya na nĩ njũĩ kwĩna andũ mahoya Karatina, but this time round tell the Lord, teach me how to pray nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mbere yakwa, nĩgetha hote kũgetha maximumly out of the service in the name of Jesus. So I charge you, my brothers and my sisters, twĩtĩkĩre kũingĩra mahoya-inĩ tũgĩthengera gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Na no wega kũririkana Hana thĩinĩ wa verse 10 nginya verse number 12 arĩ mũhoi. He was a great intercessor. Agakĩhoya, he prayed before and during and after. That is verse 10 and 12. Na mĩhari mĩingĩ mũno yonanĩtie Hana akĩhoya. Tiga ta ndũrĩka ĩgwĩtwo Penina, ĩyo ndĩroĩra handũ ĩroneka ĩhoyaga. Ah, come on, praise the Lord. Lakini maombi ya Hana yanaonekana kwa njia kuu sana. Rora thĩinĩ wa Mathayo 5:23, Mathayo 5:23, mũkĩharĩria o mũkĩhoyaga rĩ, nĩ ihinda rĩa kũheranĩra. Is a time of confession, is a time of forgiveness. Ĩĩ, nĩ njũĩ tũtirĩ ega mũno. We mũthuri tiwe mwega mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mũtumia we tiwe mwega mũno. You as a son or a daughter tiwe mwega mũno. Tiwe ndwĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na in one way or the other mwaka ũyũ wahĩtũka kuma rĩrĩa twĩre gĩgongona ta rĩu rĩ, tunawezekana kwamba tumekwaruzana, na maandĩko mauga thĩinĩ wa Thaburi 133 atĩ kũrĩa gwĩ thayũ, kũrĩa kwĩna ngwatanĩro, kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩra kĩrathimo. How I pray that the Lord shall command his blessing, tondũ nĩ tũroka na ũrũmwe na ngwatanĩro. So during prayer nĩ ihinda rĩa gũkĩheranĩra, nĩ ihinda rĩa gũthondeka maũndũ, nĩ ihinda rĩa kũ-align everything in line with the purpose of God. Number two, set your focus. Ũndũ wa kerĩ tũraria ũhoro wa preparation to approach the throne of grace thĩinĩ wa family service. Set your focus. Ũguo nĩ nĩ kuga every family should identify their need kana their special need. Every family. Na ũngĩrora ndĩrarora thĩinĩ wa verse 11 na verse 27 Hana arahoya na akaumũkania na akauga kĩrĩa arenda atĩ mwathani narĩ korwo wandorera thĩna wakwa ndahoya ũhe itunda rĩa nda yakwa ũndathime na mwana na to mwana oro ũguo mwana wa kahĩĩ na rĩu nĩ kuga she was specific thĩinĩ wa, wa service ĩno tũroka rĩ what is it that you desire from the lord as a family nĩ kĩĩ kĩu mũrehokera ngai na kũngĩkinya kwĩna maũndũ maritũhĩte na to wega na to wega gũteanĩria ona maũndũ twanahoera na matihingĩte we shall be consistent na nĩtũgũka point-inĩ ĩyo onakorwo no twahoire last year na gũtirĩ kũrekĩka ona mwaka ũcio ũngĩ ona rĩu no tũgũcoka ho nginya mwathani etĩkĩre gũtũrora na ritho rĩa tha in the name of the lord so set your focus identify your special need look at 1 corinthians 9 26 akorintho wa mbere kenda 26 paulo arauga atĩrĩrĩ ndirĩ waga ta mũrũi ũrĩa ũrũaga aikagia ngundi rĩera-inĩ nĩ mũndũ ũimaga handũ na nĩ amenyaga ũrĩa arenda so what is it as a family you want to bring now to present before the lord number three prepare for a sacrifice prepare for a sacrifice ũngĩrora verse number 3 maandĩko marauga Hannah, Elkanah and the family went to Shiloh to worship and sacrifice atĩ mathiaga to gũthathaiya ngai to kũhoya no mathiaga kũruta igongona that is in verse number, verse number 3 na hena igongona marutire thĩinĩ wa verse number 24 na nĩ tũgũkinya nĩ tũgũkinya ho na itanaria ũhoro wa igongona rĩ allow me to look at different forms of givings very fast very fast different forms of giving na nĩ kuga atĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa giving nĩ kuga god himself is a giver ah, can I hear amen karatina see god himself is a giver john 3:16 for god so loved the world so tũkĩaria ũhoro wa giving god himself is a giver tũgacoka tũkarora aroma ikũmi na igĩrĩ ĩkauga atĩrĩrĩ ũtanamba kũheana indo ciaku the physical romans 12 verse 1 nĩ wega ũrute ngoro yaku ta igongona your heart ngoro yaku na muoyo waku na mũtũrĩre waku ũraũrehe ta igongona your heart offer your heart offer your life as a living sacrifice so tugo wa mbere god is a giver and number two you must first of all offer your heart and your life let me mention maũndũ matatũ megiĩ giving number one tugaga atĩrĩrĩ we don't give to be blessed but we give because we are blessed ah, did you hear that we don't give to be rather we give because nĩkĩ wĩnakĩo ndirĩ Ndĩ nakĩo itaheirwo itaheirwo we menya ũhane nĩ ta ta ũtaheirwo ũtaheirwo gocithagia gocithagia Ngai Ngai na kĩrĩa kĩrĩa wĩ nakĩo rĩrĩa ndakũraga niĩ nĩ ndakorire rĩrĩa twathiaga church school maitũ aciari matarĩ na mbeca no nĩ ũkwĩrwo ũingĩre mũgũnda ũkohore mbembe igĩrĩ ithatũ ũtware hey, hello oh, kwĩna andũ a rika rĩu rĩakwa kana kĩaga kĩa ngũkũ woe matumbĩ merĩ matatũ ĩke atĩa ũguo nĩ twarutĩtwo wega atĩ ndũngĩthiĩ mbere-inĩ ya ngai moko matheri So we don't give to be blessed, but we give because we are blessed. But in the process of giving because we are blessed, kĩrathimo kĩu gĩkongerereka. Thĩti maandĩko maugaga through Paul akaria give and it shall be given back good measure, pressed down, shaken and running and running over. Akorintho wa mbere kenda ithathatũ ũbatiĩ kũruta with a cheerful heart maũndũ macio mothe so we do not give to be blessed so please ũngĩkorwo nĩ ũkwĩharĩria Kũheana nĩgetha atĩ ũrathimwo. Uh-uh. Heana tondũ wĩ mũrathime, but in the process ya ku appreciate na ku recognize Ngai nĩwe ũkũhete. Thaburi 24, thĩ nĩ ya Ngai na indo iria ciothe irĩ kuo nĩ ciake, ona mũngũrũrio wothe. Ah, ah, Karatina, haleluya. Thaburi 50, atĩ ona nyamũ iria ciĩ gĩthaka-inĩ na irĩma-inĩ, icio ciothe nĩ indo ciake. So we are only giving that which is his. So we do not give to be blessed, but we give because we are blessed. Number two, we do not give out of abundance, but a state of the heart. But giving is a state of the heart. Tũrauga tũtiheanaga nĩ tondũ wa ũrĩa twĩna nyingĩ. We do not give out of abundance, but giving is a state of the heart. Ũndũ ũrĩa njũkĩte kũnũti nĩ atĩ ona andũ arĩa marĩ indo mũno nĩ wathuni mũno. Kwanja nyũmba-inĩ ya Ngai andũ arĩa marĩ indo mũno mũno mũno. Kanitha wakwa wa mũciĩ tũthomaga kũrĩa Utawala. Kanitha wakwa wa mũciĩ nĩ kanitha wĩtagwo St Luke. St Luke, na nĩ tũraũhingũra tarĩki 16, a very big, very big sanctuary, nene mũno, ndecia nĩ nene kidogo gũkĩra ĩno. Na rĩmwe ndoraga chairman ũrĩa ng'ang'anaga, na nĩ tũrarũgũraga itĩ, rĩu nĩ irarĩkire kũgũrĩka, na gĩtĩ kĩmwe tũragũraga nga ngiri ndiũĩ kana nĩ 12,000, ndiraririkana wega. Wona ũrĩa chairman acwetaga nginya wa kanitha na wa development kũringĩrĩria andũ, na kanitha ũcio nĩ njũĩ tondũ nĩ ndĩrakĩmenya members gĩakuo, he mũndũ ũngĩhinga ritho auge itĩ icio ciothe nĩ ndehotha, nĩ ngũheana. Na tondũ mugaga atĩ andũ a BDA atĩ nĩ twĩtagia mũno, wacha ni kukosoe, andũ a BDA ti aheani, atĩ nĩ mwĩtagio mũno, atĩ nĩ mwĩtagio mũno. No nyone kando nguonia ũrĩa andũ a BDA tũtarĩ aheani na tũtarĩ aruti mũno. Yes, nĩ ndungatĩte Nairobi mĩaka mĩingĩ, na hĩndĩ ndahetwo nĩ parish yakwa rũtha rwa gwĩka survey thĩinĩ wa makanitha macio marigainie matũrigicĩirie. PCA Nairobi West, kũu nĩkuo ndungatĩte mĩaka mĩingĩ, na hena kanitha wĩtagwo Mavuno. Mavuno nĩ mũĩ, na ICC, na me makanitha maingĩ mũno hau. Nĩ ndendire kũmenya what happens, ngĩrora mwĩheanĩre wa andũ acio, ndiũĩ kana nĩ tũkuhĩrĩirie mwĩheanĩre wa andũ acio, but somehow nĩ kũrĩ kũ brainwashwo. Rĩu elders anga nĩ tikwenda tũgere gacĩra kau ĩ, no tũ brainwashage andũ nĩgetha maheanage. People are brainwashed. Ũgakora service-inĩ ĩmwe mũndũ nĩ ekũhana plot ta igĩrĩ worth hundreds of millions. Mũndũ nĩ ekũrehe ngari njerũ akaneana atĩ nĩ endio, ndaneana ministry-inĩ. Njĩra mũbithiĩ, mũbithiĩ, na narehera athuri plot ĩrĩa ĩ harĩa maguta maguta, akamera nĩ ndamũnengera, endiai. Namba nini. So it is giving, it's not out of abundance, is a state of the heart. Parish ĩrĩa ndĩ Riara Ridge, ndikarĩte mũno, ndaribotire January, na hero hero elder ũmwe ndĩrang'etheire. Ĩ ndĩramũng'ethera elder, ndĩramũng'ethera, ndĩramwĩra, "Elder, tafadhali, ndirabatara indo nyingĩ ciaku, mĩhothi yaku, just your tithe, only your tithe nĩ ĩkũhota gũtũrĩhĩra MMF yothe ya mwaka na ĩgakĩra." Na kanitha karĩa athomaga Ngai kendige gũkinya hau tondũ nĩ ndĩigua ta ndĩratema mũndũ gũkũ. So it's not out of abundance. It's not out of abundance, is a state of the heart. Kaya Ngai atangĩkinyĩria andũ a Karatina na njĩra nene. Atĩ ciamani athithina haha kĩroko nĩ ũndũ wa gakamburo, atĩ ndonagia twĩkĩrĩirwo harĩa atĩ kabinjĩ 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 Ngai gatangĩgũra mũgate, na gũkũ Karatina kwĩ mũndũ ũngĩhinga maitho auge kamburo kau gothe. Reke ndige gũkera gacĩra kau. Tũrauga atĩrĩrĩ, is not out of abundance, is a state of the heart. Ah, Karatina, hallelujah. Nĩ mũraigua ta mũranyenda? Okay. Number 3, no thikĩrĩria haha. Ĩno nĩ statistics ĩkĩtwo nĩ athuthuria, nĩ athuthuria a kanitha. Statistics ĩrĩa ĩkĩtwo na ĩkaiguithanio yugaga atĩrĩrĩ, the church is sustained by only 20% of its members. Reke ngũhe ndagĩka ĩmwe merie kau. The church is sustained by only 20% of its members. 80% meha nĩ joy riders. E, nacio nacio 80% nĩo mepang'ang'a na kanua karĩa kaingĩ mũno. Ĩĩ. Ah, rĩu ndaririkana ũhoro wa animal kingdom. Animal kingdom nĩ ĩrĩ indo iria tũngĩhũthĩra tũkĩaria ũhoro wa giving. Number one, animal number one, donkey. Donkey ĩtagwo beast of burden, nĩ ya gũkua mũrigo. Ah, nĩ ndĩrona tũtigiri twa, twa Karatina town. Gũkũ kwĩna tũtigiri tũkuaga mũrigo. Wĩra wa Ngai ndũngĩgwa tondũ kwĩna tũtigiri tũigana ũna gũkũ, the 20%. Ngũmũhoera wega wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Tũtigiri tũu twa Karatina, mĩhuko yanyu ndĩkanahwe. Mũrorathimwo, mũrotherema, mũrwaramio nĩ Mwathani. Tũtigiri 20%. Ah, come on, hallelujah. No kanitha nĩ ĩrĩ tũ giraffe. Ah, sorry, Kenya mbatiga gũkinya kwĩ giraffe. Nĩ kũrĩ tũ zebra, tũ zebra. Gazebra nĩ gathaka na ke mĩcore. Kau ona gatirĩ wĩra kendaga tondũ wa ũgemu. Gũgĩkorwo kwĩna mĩako no kwĩhura na kwĩrora, ĩ, no gwĩting'ũria na fashion show thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na karati na kwĩna tũzebura. Wĩra watuo nĩ kwĩyonania. Ĩ, ĩ, agũra kĩhuruto kĩerũ ndekwaga kũhoya rwĩmbo haha, no handũ hena wĩra ndekwenda kũruta. Tũzebura twa karatina mũrohonoka. Reke ndige gũikara hau mũno tondũ maitho maya chair nĩ maranjĩra kwĩna ĩkũĩrwo gũkũ kwĩna tũzebura. Haya, hena nyamũ ya gatatũ ĩtagwo giraffe. Rĩu giraffe wĩ mũkingo mũraihu. Wĩra wa giraffe rĩrĩa kwĩna wĩra no kwambararia magũrũ na mũkingo na kũrora wĩra ũkinyĩte ha. Rĩu nĩ iracore giraffe cia Karatina nĩ ira, ĩ, kamburo rĩ, kamburo, ĩ, kamburo gakinyĩte ha. Giraffe cia gũkũ nĩ iracũthĩrĩria, ĩ, no compound ĩno ĩkĩrĩka taũni yothe nĩ gũkũmenyeka nĩ tũrekĩrire kamburo na ndũrĩ ona kamwe ũrarehire. Giraffe cia Karatina, honokai. Mĩniũrũ na mĩkingo. Types of giving. Rĩu mũririkane rĩu nĩ njeherire harĩa, no nĩ ndĩmũririe na gĩtĩo nda nyambe njeherere types of giving. Number one, tithe. Tithing. Tithing nĩyo ĩtagwo insurance ya believer. Tithe is the insurance of a believer. Marakai ithatũ yugaga ta kĩ, you know, you know, yugaga, rehei indo ciothe nyũmba-inĩ ya Ngai muone kana ndikũmũrathima, ndĩmwararamirie mĩhaka ona ndirica cia matu-inĩ. He kandũ kangĩ kangenagia, ndĩmũninĩre memenyi. Ah, Karatina, hallelujah. So a tither, indo ciake nĩ igitagĩrwo. Nĩ igitagĩrwo. A tither. How I pray that we'll have faithful tithers. No ngĩona ũrĩa tũrehaga taithi haha twĩnyerekete tũnyihĩte, rĩu niĩ nditicagwo nĩ ũrĩa andũ maumĩraga na tũbaca atĩ nĩ taithi. Kĩũria kĩnene kũringana na mara kĩũragia, is it the whole tithe? Whole. Tondũ kũbatiĩ kũrehe igana, gũtũrehera kabinjĩ nĩ mehia kũringana na watho wa Ngai. Tithing, you must do it faithfully. Ah, can I hear amen? Thikĩrĩria kangĩ kegiĩ tithe, atĩ if all of us were faithful tithers, nĩ mũranjigua andũ a Ngai? If all of us were faithful tithers, tũtingĩkagĩa na harambĩ, tũtingĩkagĩa na maũndũ marĩa twethaga fundraisers, tondũ nĩ gwĩtĩkanĩirio atĩ if we all give faithfully, ũrĩa ũbatiĩ gũtithe 50 arehe 50, nake ũrĩa ũbatiĩ gũtithe mita eke atĩa? Aigĩrĩre kũringana na ũrĩa Mwathani amũrathimĩte. If all of us were faithful tithers. By the way, we nĩ wega kuga niĩ normally I don't give offerings. I don't. I don't give offerings mahinda maingĩ. Eh, nĩ ndĩkoragwo ingĩaga kũheana kũheana offering, but when it comes to tithing, thimũ yakwa nĩ ĩrĩ notepad, notepad. Ĩĩ, ingĩthiĩ njemanie na igana, githĩ igana ti rĩa mwene? Notepad thiaga nyongereire gũgĩkinya Sunday, no na rĩu ndĩ gũkũ no ngũhothera tiri-inĩ ya gwitũ riara, tondũ tithe ũteithaga kũrĩa ũtungatagĩrwo na kũrĩa we ũtungataga. It is important ũregistagwo whether you have come in attendance kanitha-inĩ kana ndũrĩ kuo. Na tondũ andũ nĩ meigĩrĩre mĩtugo ya gũtĩraga kanitha tondũ wa itatĩ na iũndũ ingĩ, wakorwo ndũgũka kanitha, it is important your presence be recorded through your giving. Ĩ, gĩkĩ nĩ kĩritũhire, nĩ kĩritũhire gĩkĩ chair, gĩkĩ nĩ kĩritũhire. Ndĩramwĩra ũmũthĩ ndĩ Karatina, Sunday ndarĩ na nyuki, Sunday ĩyo ĩngĩ anga ndarĩ kũ, na no kinya through our pay bill ndĩ nayo na njikĩrie chairman wa congregation ĩrĩa ndĩ affiliated nayo, because my presence ona itarĩ kuo must be recorded and registered. If we all were faithful tithers, mwendia wa karia wendirie rita ĩmwe nĩ ciringi 50, ithano ti ciaku. Ah, hello. If all of us were faithful tithers, Bwana natusaidie. Kwa hiyo 10%, very very important. Na hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa Maraki 3 rĩ, ĩrauga atĩ ĩraria ũhoro wa roba. You have robbed me. Na Ngai aroria, how have you robbed me? Na ndona kiugo kĩu rĩ, nganote atĩ kwĩna kiugo roba na kwĩna kiugo thief. Njĩrai atĩrĩ, andũ a Karatina, ũngĩheo option ũmũthĩ atĩ no kinya ũcemanie na andũ acio erĩ, roba na thief, roba nĩ mũtunyani, thief nĩ mũici, ũngĩheo option atĩ gũtarĩ kũratuka no kinya ũcemanie na andũ acio erĩ, andũ a Karatina, ũngĩenda gũcemania nau? Rĩu njarĩriai, njarĩriai. It is an option, eh? Before gũtuke, either eroba kana atĩ mũngĩenda ũ atĩ thief. Why not the robber? Tondũ roba no akũgurarie, ona no gũkinya handũ atige ũtarĩ muoyo, no thief egũkũigĩra kanyamũ gaku ũrĩmenyera mbere atĩ ndũrĩ. No ta imagine tũretwo robbers, robbers a Karatina. Mwathani aramahonokia. Ndikwenda kwanĩrĩra mũgambo mũnene, ĩĩ ĩĩ, but robbers, Bwana awaokoe kwa jina la Yesu. Number two, twoguo number one type of giving ni tithe. Number two, thanksgiving. Thaburi 50:23. He who offers thanksgiving offertory honors me. Atĩ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa ngatho nĩ kũndĩĩa andĩaga niĩ. How many times have we honored God through our giving? Na thĩinĩ wa service, thĩinĩ wa service, ndiexpectaga kwaga mũhothi wa ngatho, come what may. There are so many reasons cia kwĩra Ngai nĩ wega. Ah, hello Karatina. Ona gũkorwo muoyo ũmũthĩ githĩ ti kĩama? Si unamwambia Bwana ni asante. Gũkorwo wĩ mũhonokio ũmũthĩ si ni muujiza? So kanitha-inĩ ina church service gũtibatiĩ kwaga mĩhothi ya ngatho. Thĩna witũ nĩ atĩrĩ, twetagĩrĩra kĩũndũ kĩnene gĩkĩke nĩgetha ũkĩhana bahasha. May we learn na tũgĩe na tradition na mũtugo wa gũcokagia ngatho, because he who gives us offering of thanksgiving honors God. Nĩ gũtĩĩa atĩaga Ngai. Number zi number 3, tuga number 1 nĩ tithe, number 2 nĩ thanksgiving, number 3, first fruits. Exodus 34:26. Nĩ mũro wa mbere, mũro wa mbere, mũro wa mbere nĩ warĩma, ĩĩ, mbembe nĩ ciakũra, mboco nĩ ciakũra, na kaingĩ nĩ wega kuga ta mũtungatĩri, nĩ wega kuga tũtirĩ thĩna wa kwamũkĩra waru na mboco, icio ciũkaga kwa ũingĩ. No gwakinya ũhoro wa ũrĩithia ngũkũ, mbũri, ng'ombe, ndiũĩ mũtwaraga kũ. Na icio nĩ cia andũ a Ngai. Ah, come on, praise the Lord. First fruits. Ah. How I pray. Ate my friend, mũtungatĩri Wilson, na ndekũndũmĩte. Ĩĩ, ti gũtũmwo ndũmĩtwo kuga ũũ, no nĩguo kũrĩ. Ĩĩ, how I pray. Atĩ ekuma, nĩ akauma gũkũ e mũtuge, e mũrathime, tondũ indo ici nĩ cia mũrũ wa Ngai. Ah. Rĩu ũrĩa mũrandora, reke njehere hau. Reke njehere hau. Tondũ ndauga waru, minji, mboco, Kĩndũ karati. Nini? Eh? Te marigũ na matumbĩ. Icio. No ngũkũ, mbũri, ng'ombe. Ah. Rĩu Mwathani agũtũteithia. Mwathani agũtũteithia. The other one, number 4. Free will, free will giving. Ndĩrarora thĩinĩ, oh, first fruits nĩ ndamwĩra nĩ Exodus 34:26, free will Numbers 29:39. The Numbers nĩ ndari 29:39. Free will. Free will nĩ mũhothi wa kwĩyendera. Warora kanitha ũyũ na maitho maku rĩ, nĩkĩ ũrona gĩtakenagia maitho maku? Hena kĩndũ gĩtarĩ gĩa standard ya gũkũ kũringana nawe. Atĩ elder nĩ aranjorotera, nĩkĩ ũrorota elder? Eh, nona elder rĩu atĩ nĩ haraura harĩa. Rĩu elder hau wona rĩ, thengio. Elder aranjĩra ndamwĩra atĩ hau ona e, nake aranjokeria eke atĩa athondeke ũguo tũgĩũka Sunday harĩa hatigakorwo hakiura na karangi nĩ gakorwo kahakĩtwo kata silver wa elder tondũ nĩona ti hega. Can I hear amen? What is it in this congregation gĩtaragũkenia gĩtaragwaka? Ah. Rĩu elder Macharia kanitha ũyũ gagatiga screen gagũkorwo haha gaka. Ĩ, na nĩguo ũnyamũkĩrire wega na tiga wenjete Jordan nĩ ngũrigĩtwo kaĩ brother ya methũ okire. Eh, methũ na kandĩ ĩyo ĩngĩ ĩraingĩrire ĩretwo ĩretwo Kamau Ngotho gaka gaskirini gaka ii hii sio ya standard ya Karatina. Ah, haleluya. Hii hii si ya standard ya Karatina. Gaka nĩ inji cigana? Gaka nĩ 40 45. Ah. Free will. Nĩkĩ ũngĩrirĩria kuona gũtarĩ? Free will. Na to kinya kĩanĩrĩrwo, but for the purposes ya waragania na ũrũmwe, ũngĩhutio nĩ Mwathani gwĩka ũndũ, no wega kũ liaise na chair na the elders, tondũ no ũkorwo ũguo ũguo wĩcirĩtie he mũndũ ũngĩ ũgwĩkĩte atĩa. And to avoid duplication, no wega gũ share na chair and the elders. Nĩ ũmere Mwathani andeithĩtie gwĩka ũndũ mũna. No, no ũmake mũno kũigua he mũndũ ũngĩ ũrateithĩtio na njĩra the same. Na handũ ha duplication rĩ, githĩ gũtirĩ indo nyingĩ tũngĩbatara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Free will. Mwathani arotũtuga nĩgetha nyũmba ya Ngai yagĩre na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Tũtũ twarĩ twa kĩ? Tũtũ twarĩ twa ndũ? Tĩ twa gũcuria mic ciĩha? Nĩ kuga ũgũtie na mic ciĩna handabu gũkũ standard ya Karatina. Ĩ, ngũbatiĩ gũka nganengerwo karĩa kekeragwo haha na gakarĩria haha. Ah, rĩu ndĩgire na hai. Free will. Ah, Karatina, praise the Lord. Free will giving. Na toga nĩ Numbers 29:39. Number 5, vow offering. Vow, vow nĩ mwĩhĩtwa, nĩ mũhothi wa mwĩhĩtwa. Kwĩna andũ aingĩ mwanerĩra Ngai kĩndũ, ĩĩ, no tũtikĩhingagia. Vow offering. Psalm 66, Psalm 66 verse 13. Psalm 66:13. Na ndĩmũririkanie liturgy itũ, liturgy itũ haha, andũ arĩa othe mabatithĩtio hena mwĩhĩtwa wa mũgwanja, uga nĩ ũkuga na ma nĩ ũrĩrutaga indo ciaku ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na ta ũrĩa kanitha. Ah, taigua nĩ mũĩ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na ta ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire. Rĩu ngurubu kana district mũkarĩkanĩra nĩ tũkaruta mĩro 2000 tarĩki na no wauma mũcemanio ũcio kuga mũtiakiuga mũtiakiuga tũkaruta cigana igĩrĩ nĩ to twauma pati ya mũcemanio ũcio we ndinakuorota we ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire. Look at our another vow hĩndĩ ya induction ya mũtungatĩri tuoithagio moko nĩ moderator na tũkorwo nĩ mũkuga nama nĩ mũrutaga indo cianyu cia gũteithĩrĩria. Ah, praise the Lord. Njĩtĩkĩriei njehere hau nĩgetha njũke horo wa sacrifice harĩa tugire prepare for a sacrifice. So igongona rĩrĩ tũroka is a form of giving through a sacrifice. Sacrifice 2 Samuel 24:24. Samueli wa kerĩ 24:24 yugaga ndikũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩtarĩ na thogora. You as a family mũrĩkanĩre kĩndũ kĩna thogora, kĩndũ ũkũigua nĩ gĩa gũtura, kĩndũ ũkũigua he kĩndũ kĩauma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Sacrifice mũthenya ũyũ akorwo nĩ ũkwenda igongona rĩkinyanĩre. Na nĩ wega ũnote atĩ igongona rĩrĩ maũndũ merĩ, nĩ rĩtĩkĩrĩkaga na no rĩregwo. Nĩ ũkũringana kandetagwo Kaini na Abeli, nĩ mũkũmenya nĩ rĩa ũrĩa etĩkĩrĩkire, rĩa Abeli nĩ rĩa ũrĩa aregirwo. So mũthenya wa 16, it is not about the chair wa kanitha, it's not about the elders, it's not about Reverend Wilson Minor, it is about and it concerns you and God. I pray and I desire atĩ igongona rĩothe tũkaruta mũthenya wa 16 nĩ rĩgetĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na igongona rĩetĩkĩrĩka, maũndũ manene nĩ mekĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo haha tũtikwĩraga atĩ wĩke ũndũ mũna kana ũna. It is between you and God. Kĩndũ kĩna thogora, kĩndũ kĩragũtura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Considering nĩ mwaka mũgima kuma rĩrĩa twarĩ na igongona ta rĩu, no wega gũka na ngatho. So prepare for a sacrifice. I want you to notice that a sacrifice is given at the altar. Atĩ igongona rĩrutagĩrwo kĩgongona-inĩ. Let me remind you of three types of altars. Nĩ twĩra kĩrĩa twĩtaga personal altar. It is between you and God. Nĩ kĩgongona gĩaku we mwene na Ngai, personal altar. Tũkauma hau tũgathiĩ family altar. Rĩu family altar nĩ arĩa marĩkanagĩra mũhoyaga mũthomaga kiugo kĩa Ngai hamwe, family altar. Number 3, corporate altar. Corporate altar nĩ haha, ĩno nĩ altar itũ ithuothe. Rĩu ndĩrenda ũnũte atĩ tarĩki 16 kwĩna magongona macio mothe matatũ macemanagia gũkũ, tondũ githĩ tũtiauga ya mbere nĩ personal, we nĩ wĩrehire ũrutĩte igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka, nĩ mũkire na family, so the family altar ha nĩ yoka. Then tuoka thĩinĩ wa corporate altar. Rĩu kũngĩaga gwakana mwaki atĩa? Igongona githĩ to kinya rĩgĩe na mwaki? So I pray that on 16th nĩ gũkagĩa na mwaki wa roho wa mwathani in the name of Jesus. Icio ingĩ kwenda kũgweta na ihenya na mwathani nĩegũtũrathima. Number 4, align your attitude with the will of God. Align your attitude with the will of God. Nĩ kũramata attitude yaku. Ũgoka kĩgongona-inĩ na attitude ĩhana atĩa? Ĩĩ, na hena andũ tũkwaragia na hau vestry, tũkĩ recap ũhoro wa service ya kĩroko. Ndamera atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũgoka kĩgongona-inĩ wĩna attitude atĩ elders na mũtungatĩri kana session mareka service ĩno nĩgetha Ngai indo cioneke cia gwĩka atĩa, please ndũgatũrehere kaa nazo. Come on church. That attitude, hiyo hiyo attitude. So ũgĩũka kĩgongona-inĩ, check on your attitude. Ũngĩũka kĩgongona-inĩ na attitude atĩ ndoka tondũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩgetha ndathimwo, nĩgetha mwathani anduge, ndũngĩaga gũcemania na wega wa Ngai. So align your attitude with the will of God. Number 5, consistency. Consistencies. Consistency nĩ ũhoro wa kũrũmanĩrĩria. Nĩ twekĩte last year, nĩ tũgwĩka mwaka ũyũ. O mwaka, o mwaka. Verse number 7 harĩa tũthomire, year by year. Nĩguo maandĩko marauga, year by year. O mwaka, o mwaka. Tiga gwĩtĩkĩra gũtĩra. For whatever reason, ũngĩkorwo ndũrĩ present, please, ũngĩkorwo ndũrĩ present on 16th, make a point meeting with an elder, mwĩke arrangements na mũtungatĩri waku igongona rĩu rĩkwo nĩgetha tũgĩe na mũtugo ũcio. Consistency is very, very important in the name of Jesus. Number 6, dependence on grace. Dependence on grace, atĩ maũndũ maya tũreka twĩrĩgĩrĩire hinya wa ũtugi wa Ngai in the name of Jesus. Depend on the grace of God. Verse 18, Hana agĩkiuga, nĩ ngwĩrĩgĩrĩra ũtugi wa Ngai. Ũtugi, ũtugi, ũtugi ũrotũkinyĩrĩra. Tũrehoka tha cia Ngai, tũrehoka grace ya Ngai, that even on 16th nĩ tũgacemania na ũtugi wa Ngai na maũndũ maitũ nĩ magacenjia na nĩ makagarũrũka in the name of Jesus. Finally, number 7, a vow. Nĩ mwĩhĩtwa tuma naguo as a type of offering, a vow. Vow ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa 1 Samuel ti mwĩhĩtwa ũngĩ o wothe, na ti mwĩhĩtwa ta ũrĩa tũkugaga thĩinĩ wa Thaburi 66. Mwĩhĩtwa ũyũ thĩinĩ wa chapter 1 ya Samueli ĩtagwo Nazirite vow. Nazirite vow. Aha. Nĩ vow ya mũnaziri, na andũ angĩ manarutĩrwo igongona ta rĩu nĩ erĩ tu kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samsoni, ithe Manoa nĩ amũrutĩire igongona rĩu rĩa mũnaziri, Nazirite vow, na mũndũ ũngĩ warutĩire igongona rĩu nĩ Samueli ũyũ tũraria ũhoro wake. Nazirite vow is a time and a promise to dedicate yourself to God. Ũguo nĩ mwĩhĩtwa wa kwĩhĩta atĩ nĩ ndeneana kwĩ Mwathani. Na thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ tũkuga fathers, they are the origins, nĩo matongoragia famĩlĩ ciao gũka kĩgongona-inĩ na nĩgetha Mwathani amarathime na amatuge na ameke wega. Kwa hivyo unapowaleta mbeleni mwa Bwana, we are dedicating our families to God, that in the entire course of the year Mwathani nĩ egũtũtuga na wega wake, nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Nawe waiga mwĩhĩtwa, menyerera kũhingia. Psalm 166 verse 12 yugaga, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova na wega wake, nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, thathaia rĩtwa rĩa Jehova. Verse 14, nĩ kũhingia ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yothe ĩrĩa ndehĩtire andũ ake othe meho. So I challenge you, in conclusion, you must fulfill your vow. Ah, geithio ũcio mũrigainie, mũrore, mwĩre, "Fulfill your vow." Praise the Lord. We have made vows differently. Na njĩra itiganĩte. I pray and I desire that we shall have an opportunity to fulfill our vows in the name of Jesus. Tondũ Mwathani agatwĩkĩra na nĩ agatũtuga, tũkaririkana kũhingia mwĩhĩtwa na gũcoka o hau. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha wadirikane kugane, oh, Emmanueli wa Ngai. Oh, nĩkĩo niĩ ndacoka. Simama kwa miguu yako dakika mbili tatu, tuombe kwa jina la Yesu. In the name of the Lord. Nataka tumwambie Bwana tu atutayarishe ngoro citũ na meciria, na makĩria mũthenya ũcio agatukinyiria ũtugi wake, that the grace of God shall be sufficient, that we shall come to the rest, our rest, in the name of Jesus. Oya guoko gwaku na igũrũ tũkĩina ũtugi wa mage. Hallelujah. Newa. La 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 la. Uti. Adare. Liemosu. Omo. Hallelujah. Gehi. Ego. Ah. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, may your grace be sufficient on 16 in the name of the Lord. In the name of the Lord. Fungua kinywa chako, sema na Bwana. Mwambie Bwana, niandae. Mwambie Bwana, nitayarishe katika jina la Yesu. Wila basatararara. In the name of the Lord. Hey, hey, hallelujah. Beni, hey, God. Gloria. Wila basatararara. Fungua kinywa chako, muombe Bwana ya kwamba neema yake itatosha, In the name of Jesus, in the name of the Lord. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninaomba neema yako ya kwamba itatosha. I pray that the Lord, you may bring me to my rest. Ah, Ngai arotũrehe kĩhurũko-inĩ gitũ andũ a Ngai as a family, nĩgetha mĩrigo ĩrĩa tũtitikanĩtie Mwathani atũhe kĩhurũko, nĩgetha kũgiginyana kũrĩa tũgiginyanĩte Mwathani atũhe kĩhurũko. Hey, in the name of the Lord, ndũhoe Mwathani atĩ igongona rĩrĩa ũkaruta nĩ rĩgetĩkĩrĩka. In the name of Jesus, somebody pray, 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 pray. Mwambie Bwana, nisaidie, ona igongona rĩrĩa ngaruta rĩrwetĩkĩrĩka Mwathani, itakufikia kama manukato katika jina. Ah, rilabasatararararara. Ndehotha harĩ we ngoro, mwĩrĩ na meciria. Jehova ndeithia nĩgetha igongona rĩakwa rĩgetĩkĩrĩka thutha wa mwaka ũmwe. Ngai, ndahoya gũcemania nawe, ũrondehera ngũrani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa wĩra wakwa, thĩinĩ wa biacara yakwa, thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa. Father, I pray for your rest, for your rest. Rimaseralabo kurima sandararaba. In the name of Jesus. Baba, tunaomba neema yako, neema yako itatosha ili utubadilishie, that you may bring a transformation in the name of Jesus. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, kiu yangu, kiu wala kiu hata yangu unifanane, Bwana nifanane nawe, unifanye, unifanye. Wakinitazama, wakuone, unifinyange. Wakinitazama, Bwana wakuone, Bwana unifinyange, nifinyange, nifinyange, nifinyange. Wakinitazama, Bwana wakuone, Satararara. Rimaseketererema. Oh. Ũngĩrutĩra atĩa gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ngoro yaku ndũrĩ wa mĩhotha ĩtuĩke ta igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai. You are here today. Nĩ ũĩ ndũrĩ waruta ngoro yaku na muoyo waku na mũtũrĩre waku kũrĩ Jehova. Ũngĩkĩharĩria atĩa gũka mbere-inĩ ya Ngai na igongona? Ah. Nĩ ũĩ ndũrĩ waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, kana wahonokete ũgĩcoka na thutha. I am bringing to you a God of second chance. Are you here today? Ndũrenda kwĩra Mwathani, he kĩambĩrĩria kĩerũ, ũkaũhonokie, njokeria gĩkeno kĩa ũhonokio. Are you here today? Raise up your hand. I'm gonna pray with you in the name of Jesus. Rima shakatarala. Ah, rima sheketereleba. Rima shakatalabayanda. We hau ndũrĩ wahonoka, kana wahonokete ũgĩcoka na thutha, ndĩrenda kwĩra Mwathani, here I am. Ona ngĩharagĩria kũrehe igongona rĩa bamĩrĩ, nĩ ngwamba kũruta ngoro yakwa ĩhana igongona itheru rĩngĩtĩkĩrĩka. Are you there? Raise up your hand. I'm gonna pray with you. In the name of Jesus. Si unajijua mpendwa, si unajua, si unajijua, si unajielewa ya kwamba wewe na Jehova hamna ushirika. Ndũrĩ wamũhe ngoro ĩyo. Ah, are you there? Raise up your hand. I'm going to pray with you. In the name of Jesus. Oh, waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. We Are you there, my brother, my sister? Are you there? Raise up your hand. I'm going to pray with you. Ah, are you there? Ndũgetigĩre kuma gũkũ na kũharĩria igongona ũtarĩ ũraruta ngoro yaku ĩtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Are you there? Ĩ, waigua mũgambo ndũkomie tũine thayũ. Are you there, my brother, my sister? Are you there? Oh, rilabasatara. Oh, negua. Oh. Are you there, my brother, my sister? Are you there? Oh, thayũ. Hey. Oh. In the name of the Lord, hallelujah. Korora how we are still around. Na twarikia service, we are still around. Eh, ndugetikire kuharĩria igongona muthenya wa tariki 16 na ngoro yaku ndĩharĩrĩkĩte katika jina la Yesu. Mwathani, ĩtĩkĩra kuma kiugo gĩaku thutha ũkĩhingie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Nĩtwaheo kiugo wega na wa Reverend. Tũmwĩre atĩa? Habari? Abarikiwe, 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 Abarikiwe sana na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe na neno lake Bwana. Thank you, the Reverend David. Nĩ ũndũ wa ciugo icio watuhe na watuhimiza tũtuĩke tũbunda twa PCA Karatina na ngũhũpu ashirika nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩguo wĩra wa Ngai ndũkagwe. God bless you. Rĩu tũgũthiĩ mahinda maingĩ mega ma kũrutĩra Ngai indo ciake tũtongorio nĩ Elder Moshe. O mwaka o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩarainainagia ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga kĩoneki kĩoneki gĩaku. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtikĩnjoere guoko tondũ nĩ mũkenete na niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere kuoya mũhothi, nĩngwenda kũũria athuri aitũ a PCMF marũgame o ta ũrĩa tũkugĩte atĩ ithuothe nĩ tũgũka kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na nĩ twauga nĩ tũgũtuĩka kĩu itekwenda kũgweta nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre gũka haha nĩgetha tũrute wĩra ũcio twĩhokete Ngai. Athuri mũrĩ ha? Mwathani agocwo. Ithuĩ twetwo athuri a PCMF. Chairman, Mr. Morris. Twarũgama mbere yanyu tũnyihĩte. Niĩ njĩtagwo John Watley, the secretary wa PCMF. There is Mr. Jediel, is our treasurer, and Mr. Leo Gary is vice treasurer. Na chairman nĩ arĩ haha, agetagwo Mr. Morris. Na nĩ akũhete gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ ũmũthĩ. No ambe twambe tũcokerie kanitha Elders LCC and our Reverend with the absence of Mr. Wilson, tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka twĩ ta athuri. No ithuĩ twĩ PCMF, wĩra witũ no gũ spearhead wĩra ũyũ nĩ wa kanitha, athuri othe a kanitha. Tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa haha tũkinyĩtie wĩra ũcio. Icio itũ twarũgama haha mbere, mũtigakĩrigwo nĩkĩ twarũgama haha mbere. Nĩ mwatũpromisire ũmũthĩ tũgũka kuona wa pledges iria mwatwĩrire nĩ mũgũtũhe mwĩ ta kanitha wa PCA. Project itũ ya project ya Kabro no ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũthiĩte phase 1 na tũkarĩkia wega tũgakinyia haha na phase 1 bado tũrĩ ona thirĩ wa ciringi 400,000. Tũgacoka phase 2 twarĩkia nĩyo tũkwambĩrĩria, no total project yothe yendaga 1.7. Rĩu ũmũthĩ tũramũheana na gĩtĩo mũno, tũnyihĩte mbere yanyu twĩ ta athuri, mũke mũtũikĩrĩrie o ta ũguo igua Reverend ahimisa. Kabro nĩ ciringi 50, kabro ĩmwe nĩ ciringi 50. No twathiĩ Kamũkũnji na haha athuri nĩ macirire mũndũ wothe wĩna ngari akũrĩha 6 square meter nĩ 6,000, na kĩroko nĩ maonire their pledges. Rĩu ndĩrahoya nayo service ya Gĩkũyũ arĩa mekomitire o ta ũguo twerwo twĩtĩkĩre mĩhĩtwa twehĩta tũkahingia. Please mũke mũtũteithĩrĩrie ũhingie mĩhĩtwa yaku. Even the ladies in the house, no tũramwĩhoya ona inyuĩ mũtũteithĩrĩrie service ya kĩroko, mũtuĩke nĩ inyuĩ ngoro citũ na ithuĩ nĩ ithuĩ protection yanyu, kuona indo cianyu gũkorwo irĩ handũ safe. Mwathani atuĩke wa kũmũteithia. Na nĩngũhoya Mr. Jendi ũroe kĩondo. Mũtigĩũke athuri acio mekomitire mũkĩambe kĩondo rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngari KCX, CX nĩ akũhete 6,000 na ciĩ haha. Confirm CX ya Madam Petimark. IT IT twĩkĩre pay bill, pay bill please. Ũkai tu please, mũtikaigue hinya nĩguo tũgemie nyũmba ĩno ya wawa na tũgũthiĩ na mbere. It is open. Thank you, Mr. Dereva. Dereva ngari yake nĩ arutĩra 6,000. Namba cio nĩ ĩrĩkũ? C CJ. Mr. Jack nake nĩ atũhe ciake 6. Kai please, it is open. Ona ĩkorwo ndũkũhingia 6,000 ũmũthĩ, no ũke na kĩrĩa wĩ nakĩo. It is open na pay bill ĩrĩa hau no ũthiĩ na mbere gũikia. Project ĩno tũgũthiĩ nayo na mbere nginya harĩa Ngai agĩtũkinyĩria tũhote kũrĩkia. DX DX nĩ 6,000. Ah, ĩyo nake no aikĩrĩria. Tigai kuma kũmũtũikĩrĩrie please kĩrĩa mwĩ nakĩo. Ona acio matarĩ na ngari, kambũro ĩmwe nĩ ciringi 50. Ũngĩhota gũtũgũrĩra kambũro 10, kambũro 20, o iria ũngĩhotithio nĩ Ngai, please. Nĩ tũĩ economy ti rĩega, no mwena wa Ngai nĩ ũkĩagaga indo? Ngai ndarĩaga kĩndũ, please. No menye ũrĩa ũkũnyitia guoko noguo nake Ngai agũkũnyitĩria guoko. Aya, chairman nĩ arutire yake 6,000, nĩ ahũrĩrwo rũhĩo nake. Mũndũ othe okĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai. Twambĩrĩrie na koramu ĩrĩa ya mwena ũrĩa. Deacon, o kĩrĩa wĩ nakĩo, o mũndũ kĩrĩa nakĩo, please. Ũkai tu please. Mwathani agocwo. O kĩrĩa wĩ nakĩo. Kĩoneki gĩaku raiha raihia, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Be blessed. Kĩoneki gĩaku raiha raihia, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Nĩakenirie Ngai gwathĩkana gwake. Ũhoro ũcio gĩtũma Ngai amũrathime nĩ wendo mũnene kĩongererwo ciana Samueli kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kĩoneki gĩaku raiha raiha hana hana nĩaraihagĩria Samueli kĩoneki kĩoneki gĩaku raiha raiha hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo wonetwo tungata tũrorĩmagĩra ũkĩra wĩtie hinya na nĩ ũkũrathimwo kĩoneki gĩkũre na kĩraiharaihio hana nĩaraihagĩria Samueli kĩoneki ADL 906 na ikia 3,000 ona ndĩ ngari no nĩ ngũ pledge nĩ ngũmũhe 3,000 no korwo ndirĩ na ngari na njũ Ngai nĩ akũhe ngari. Mwathani agocwo. Kũrĩ ũngĩ watigwo nĩ ũkwenda kũrathimwo na ngari? KDL. Yakwa nĩ KE with faith. Mwathani agocwo. Nĩ twatĩa mũno twacokeria Ngai ngatho no project nĩ open ũngĩkorwo ndũnahotithio ũmũthĩ nĩ Ngai there is a pay bill na no nĩ ũmwe witũ o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Kĩoneki gĩaku raiha raihia hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki kĩoneki gĩaku raiha raihia hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki kĩoneki gĩaku Tithers, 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 tithers. Oh, hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki, kĩoneki. Tithers, tithers. raiha raihia Oh, hana nĩaraihagĩria Samueli kĩoneki. Kĩoneki gĩaku Mũrata raiha raihia hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ we nĩwe ũtwathĩte tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri na tondũ ndungata ici ciaku Mwathani nĩ ciathĩkĩra kiugo gĩaku ndahoya atĩ wĩtĩkĩre gũkiuma thutha ũkĩhingie arĩa mena mĩhothi ya ngatho Mwathani tondũ nĩwe ugĩte atĩ nĩ magũtĩithagia ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ arĩa moka na mĩhothi ya icunjĩ cia 10 ĩtĩkĩra kuma kiugo gĩaku thutha Mwathani ũmararamĩrie mĩhaka ũmahingũrĩre ndirica cia matu-inĩ na makĩria ũmehererie memenyi ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre namo mahoya mao na matega mao Mwathani twakĩmaneana kũrĩ we twahoya atĩ wĩtĩkĩre gũcemania namo kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ igũrũ matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ningĩ twacokia ngatho and the church say amen. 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 Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Tukiwa tumesimama hivyo, nasikia kuitwa na sauti yake anasema njoo kwangu nikuregeshe o yaliyoibiwa yaliyochukuliwa na mwovu anasema njoo kwangu nasikia kuitwa nasikia una sauti yake anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa oh yaliyochukuliwa Nimesumbuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, oh, nikurejeshe. Oh, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, oh, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Twagucokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega, ona makĩria tondũ wa gũtũrĩithia na gũtwarĩria metha-inĩ yaku. Gĩtĩkĩre Mwathani kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku na nĩgetha ũkĩhingie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ningĩ twacokia ngatho. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩ hinya nĩgetha mũthiĩ na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, ũrĩithia-inĩ wanyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, ona itindo ciothe iria ũcithĩga rĩtwa rĩa Mwathani rĩu ona tene na tene. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Mwathani agocwo. Twakinya mũthia wa ibada ya ũmũthĩ, nĩ mwahoya Reverend ariũka rĩngĩ atũhe kĩgoco. Rĩu ndiakenya kĩgoco kĩu mũno. Reverend, with the humble request, ũngĩona chance ĩngĩ kana wĩ karibu. Niĩ ngũmũtongoragia on behalf of Peniel, tagwo John Macharia Watĩrĩ, na toguo mwaigua registranĩrĩra, angĩkorwo ndũrĩ na district Peniel tũkorwo na elder erĩ, retired and active. Koguo nĩyo district ĩrĩa Ngai arathimĩte mũno. No join Peniel, you can see me, you can see Elder Agnes, na no kana secretary. Ithe gũtirĩ andũ matarĩ na district, na Ngai wa muoyo aramwĩka wega nĩ gũkirĩrĩria onokorwo mathaa nĩ mathiĩ, no nĩ twarathimwo na kiugo. Ndamwendithĩria wiki njega ĩgĩtwo nĩ tha cia Mwathani. May God bless you. Ona ũguo mwatũhe indo cianyu, Ngai wa muoyo aramwĩka wega, na athiĩ na mbere kũmũrathi na mĩciĩ yanyu ĩgĩe thayũ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ. Amen. Tũgũcokia firstly Bible na rwĩmbo namba 3 rĩu 323 iria njerũ na ngũrũ 257. Ũtheri wa karema-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu atirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, ndagĩta rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu atirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũgũikia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo thembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta ngerũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ ũwendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩmaũcũthĩrĩire. Ũkegi mwega anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu anaweza. Anawe, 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 anaweza. Yesu, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu abariki. Bariki, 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 bariki Yesu. Eh, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ainua. Inua, inua, inua roho yangu. Oh, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu abariki. Yesu abariki. Bariki, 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 bariki. Eh, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza. Yesu, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Oh, Yesu ainua. Inua, inua, inua Yesu wangu. Yesu, Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Hallelujah. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Tumuinue, tumuinue, tumuinue. Bariki, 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 bariki. Yesu ni Bwana. Eh, tumuinue, tumuinue, tumuinue. Wazagete. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Eh, tumuinue, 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 ae. Tumuinue, tumuinue, ae. Tumuinue, muinue, muinue, muinue. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, yeah. Mwamba, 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 mwamba. Yeah. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye. Oh, Yesu ndiye. Yesu ndiye. Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye. Oh, Yesu ndiye. Yesu ndiye. Hallelujah.